Yes, beautiful, safi sana na nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ nĩ gatatu kiumia gĩkĩ gĩtanya watinda wĩ mũndũ wĩna tũmaũndũ twaku tũroretwo wega nĩ Ngai na ngagĩtanya ona gũthiĩ na haha mbere maũndũ megũthiĩ magĩikaraga ũrĩa kwagĩrĩire gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ Thingira tabarĩra yaku ya muthenya wa kiumia kuma kĩambĩrĩria mwambĩrĩrio nginya kana na gũtirĩ ũndũ ũngĩtuĩka gĩtuĩka gũtigĩrĩra we informed we entertained na ũgakorwo wĩ tiki na wĩ very thaa ithatũ na ndagĩka mũgwanja nĩ tũrakũnengera mbeca ciringi 100 rĩu nĩkĩ ũreka na gũkũnengera mbeca ciringi 300 na tũkuongerera bonus ya 50 wethonga harĩa shiringi 300 na bonus ya 50 na mbeca ciũracio atu atũma shiringi 99 ko business paybill number 5070905790 demo kaini wa account tugakorwo mathabu-inĩ ma mbeca nĩ tũgakũnengera kũringana na ũrĩa ũkwenda tukisonga sana niĩ njĩtagwo Serikali Kamau Kamlesh. Nice to see you. Na mũndũ ndaukaga na mutura mugima studio. Honestly ona korona okuria mutura ni wenda wagatinangio na ũgagĩkĩrwo na kachumbari. Mũndũ akinyitete mutura ta sausage nyima. Atiriri. Gĩkĩ gĩothe. Maisha ni makwa. Na korona. Maisha ni yangu. Bwana. Mesi pangwingwi. Maisha ni yangu. Gĩkĩ maikare. Kaigwe mũndũ aigua ũgĩkenda sama wa mutura. The beauty of Spanish omelette. Mutura si Spanish. Tiguo. Wagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo atĩa? Ũcio ndũngĩrĩra matatũ-inĩ. No mutura matumbo ũrĩa atarĩ kĩgwa. Matumbo like mahu. Eni. Wow, Hau gĩtũrĩaga harĩa ũguo Salina. You asking? Nĩ thiaga kamwĩra andinĩrie wa igana. Andũ gatinangio. Ono wa igana. Andũ gatinangio. Rĩu ndĩ ngari-inĩ rĩ ũrĩaga mũndũ na atarĩ kĩgwa ũrarĩ no ndũratua. Ndũgũitekanga. Mũndũ arigua atĩrĩrĩ mũndũ ũrarĩa kĩgwa na ndaratua makoro rĩ. Ndĩ ndũragamba ũkĩrĩa mutura. Eyo gambaga ũkũnyitĩra gathubu gatigaitĩke. No sawa. Nĩ harĩa nyuma rĩ. Ĩno studio nĩ gakĩaga nyenje. Itaragĩitanga. Soon tũkuona mbĩa gũkũ. Soon tũkuona nginya mbĩa. Itaragĩitanga. Ũngĩkona mbĩa gũkũ rĩ, ke ngwĩre mũciĩ ũtarĩ mbĩa. Ũcio ti mũciĩ. Ũcio ti andũ atana. Gwĩkaga mũciĩ ũtarĩ njagathi. Njagathi. Jakas. Ũcoke ũkore mũciĩ ũtarĩ nyenje. Acio andũ ona matingĩkwĩhera ona kĩ. Nĩ ndakenyire. Atũkora kinya nyũmba gũtirĩ rwagĩ. Ucio mũciĩ andũ acio tigana nao. Haiya nĩ gũthia. Acio tigana acio andũ matangĩgwĩteithĩria. Icio nĩ ndũtagĩrĩirwo nĩ kũũraga. Nĩ ndakĩmenya no ndigũikara nacio atĩ nĩgetha kuonekana ndĩ mũtana ndĩciũrage. Nĩ magũbatithio. Kũ? Nĩ wa rasta. Na nĩ imenyi were we gũtigwo na thutha wanya thiondo nĩonanĩte nginya na ngengi tega gang wĩgwĩta maũndũ makwa nĩ ntanĩte na ngengi rĩu nyuma gũbatithio kagĩbatithanagio warasta rĩ nĩ mabatithanagia rĩu nyuma gũbatithio nĩ marĩ mũhunjia wa maũndũ ma gũbatithania kũringana na ũrĩa ũhana ũrĩa ha mũndũ ũgwĩtagwo Haile Selassie Kĩnuthia. Haile Selassie ndagĩthiĩ ndacemania nao tuma arasta ingĩ mũno ũguo nĩ makenaga mũndũ ũmwe oha nyamũ ici na rĩu rĩu twagĩthiĩ rĩu tũgũthiĩ handũ rũĩ-inĩ magwĩkĩtwo rwĩmbo rwainaga atĩrĩrĩ by the rivers of Babylon. we tũgũthiaga rĩrĩ Babylon rũĩ-inĩ rwa Babylon. Yes.
Babylon na rwo ngotwaritwo thie kaba patithio rau ni na haire siracie kinuthia ri haire Selassie kinuthia rwimbo rwa mekuinithagia rwa kiria ri rwimbo rwa kuinithagio riu no nginya mukiambe worship dioi ega rumu zo ru patithio. Okay. Rwimbo rwa kuinagwo ne amaganja planter ami ganja plant ami ganja planter uno tuinithe arasa maneke manyitwo ni roho wa juire watia kina rwimbo ru o makazama makarikira ru tukirekereria ni Rasta man don't trouble no one. Yo man. Yes. Rasta man is a peaceful man. A Rasta man don't trouble no one. Masoka madha karogero kuaga I don't smoke cigarettes. Kushupeng di kunyitaga. Gushpeng. Gushu. Wa kinya hinda ria riri. Tukuhiririe ruwi rumareta Babylon. Tukuhiririe ruwi hanini. Niro kuriu. Na Nairobi River. Tu Nairobi River. Tumana huko Murango. Oh ya. Angane mathio ya. Okay. Ena possibility. No handu mararwita Babylon. Riu turarugama haha rutare-ini rwa ruwi. Negetha atahie mai anjitiririe. Ngetho ihuru ni roho wa juiri. Njokeru heo ritwa rieru. Ani tugethiru haha rutare-ini rwa ruwi na ruwi rurateng'era ai rwa tukaruthiete riu ni tukuhiririe rutare rwa ruwi ainamirire a scoop mai uguo na ruhuti ruru rwa nduma rwitagwo atia ru atahie naruo riu acoke anjitiririe riu amba anyita njuiri uguo ainamirire anyita ciaku kana ciakwa ainamirire atahe atia anjitiririe o hende arathi kuinamirira na nianyitete njuiri ri ni ni kuraura atindiruka makosa ni nake ru putu ru irathio na inyuo cio reka tukuo ni mai thia ivio thia ima ni tuthiotera mai ri ni guthererio songa utoikuruka na rui urageria kunyitirira kurura ukaremwo ada arandekia njuiri haya inake riu ura ni atigire kuga uhoro wa haire Siracie riu ndigua gwita Jesu tuhonokie baba ndi mwihia ona wanyona baba ndukandiganirie uhoro wa haire Siracie no mwigiriro ndio ndio kunduki ndwara gaturumeka Ngai weka ihonokanagia hatura twakuo ni rui kwa munyakari rui ru ruguthia handu ruguthia rukahura kona rukaingira ndemu kwa mundu rwathiru tuitirire ndemu-ini kuingira ndemu ri mwene ndemu ri arerete thamaki na ngwicenderea gucia irio kiona gitoero we nduri wakanywa ni thamaki we ala ugaga bata muzinga thamaki hotu ni gukanya riu nduria uma faniri niwe ni tukurutite mago tumana vesti ni undu wa ibatithio hare niwe ni tumana mavesti riu nake menya ni urageria kuya moko iguru negetha umere withambire ndemu nacio thamaki ri cigoka njegeke riu thina uma riri wi mai-ini na nurahutire thamaki 10 njegeke anje tugutheka atia mai-ini na itinakinyira nipples
Janet na rwĩmbo rwega mũno nĩ tũririkanĩtwo kwenye mitambo ya Kameme FM. Uko wapi by the way? Kona yanyu ni gani ndani ya nchi? Tuandikire SMS kwetu 0014 na besha keheri ngiri magana matatu na bonus ya ngiri 50 tugucinia na thaa ithatu na nuthu wanya thiende. Yes na nĩ kũrĩ we ũrekĩra ciringi ciaku 99 thĩinĩ wa paybill ya 50 70 90 wona wetu account nĩ mwĩkĩre demo K kwa ya besha ngiri magana 3 na bonus ya ngiri 50 ugakorwo mwere sorted yote ni yako. Rĩu kwĩna ndereti ĩrathiĩ na mbere mtaani na nĩ hiũhĩtie ituge tondu hau niho anga maundu makiri kurathi atia githomo gia CBC ri we ni menya githomo gia cenjirie nĩ giokire gĩkĩ gĩa CBC tumire itigobo curriculum based itago competence competence based curriculum no na gutukana ndatukania gucanga ndio sawa uri wana wena my equivalent to the kiria kuranjira. Yes Riu ri hena uhoro rio no twende tuthererukire ithuothe nona yoria ni tondu ri to wega tukimenye this is the which way. Yes, what's the problem? Kwina riri kwina arutwo riu matongoretie thini wa mutaratara wa CBC ri tiende managithie 7 riu na riu hau handu haguthie 7 ya kawaida ri riu marathie junior secondary. Aitha riu ha marathira junior secondary ri riu niho hararehe hiuhu tondu arimu secondary ri marauga ciana icio cithie secondary ya bio physically no arimu primary makauga cikare ku ku primary ka junior secondary ri gakorwo ta 7 8 na 9 ye ku inyu mukamenyaga ni junior secondary no ciana ici riu ni ndiramenya we kwonu waku ri na wamuthikiriria ri ni uriku tondu natina kupeti ni maritie na menya kupeti tetagira muno ari mo secondary na ona tiga tetera ya ri mari riu ari mari ri maroiganya ciana cikare ku primary na wale secondary makauga atiriri ari mo primary matire no hoti wa gufundithia mathabu na science na betheki me primary ugo ciana cithie secondary physically cihere primary fio ni ndu wa gucenjia kinya mudi na meciria ona etharu maigueta me secondary reke njuge maoni makwa matari ma mundu ungi matari mwikirire ati mukonde maoni matari na mukonde ora igera kuga ri arimu aya primary ni maramenya uria marauga tondu nio moe ciana ici tu hamwe primary ciana ici cikare ku primary tondu mwana wa 7 kumutwara secondary ri ni ro atahe gukorwo na kiria no mwana wa 7 ayona wana ni maru hede ni mathiete rui mathiko mathiete kwa muturi no ya dederu no cio icio dederu tondu niguo mutwitaga ugo riu bethe hau hena ga challenge no ningi maikara primary matego kifilter makinyite secondary matara fatara gufirwa mafatara guthoma. Hey, just go to hell. Aya cheza sita sasa inaendaje nayo? Cheza sita ni muthako muhuthu muno na one muthako ra wihotanagira hau instantly hatare gutinda ugeterera ati draw ni ukirikia kuigirira bet yaku hau ukamukira ndumiriri hotani uthaka gwatia hura star 675 hash star 675 hash ucoke urumirira makinya maria ni wona wahura star 675 hash ni kurehagira option wacagura ya mbere ni cheza sita warikio gugakwira wikire mbeca iria wikire na biro kwenda guthaka nacio na gatagate kema na ithathatu na mbeca no citukania uri ukwenda ukirikia gwika uguo igakwira wikire amount ire kwenda guthaka nayo na gatagate ga ciringi 20 na 1000 warikio uguo uririkana no tigire ni wekira pin yaku ya M-Pesa ukirikia uguo we ukoragwo wi mbeca-ini tondu na biro guthakite nacio ciharana cia kuregwo cheza sita uragirwo maita na 5,000 kabisa. Na leo juma muthi no Kameme FM, Kameme TV na K24 Plaza tugakorwo kuria anza na grounds kungathera tu Rivers Mall tugikurehera mwago witu tongoretio ni Jose Gatutura Kamoko DJ Fats
karibu kego shona kwe kari gidio ni Same Erongo na Ngaruye Junior. MC ni MCB Gathemba na in the mix ni DJ D-Ball. Juma muthi no neturauga horo wayo. Mwago witu ni mwe kwa mwe kumanza na grounds kungethera kana kungethanira na Two Rivers Mall. Mwago Oyo urugamiriirwo kana umagaretio ni Comfort Homes za Iri Maze na Finsco Africa na kuigira ndumo ineno ni matano ma Jomo na koroke da guikara hale VIP itanga na ene fururi nene bia maikaraga the who is who urari hagiri na matano ugaikara handu hale ahoreire Gathemba kiriku kiu mes Roro keigira guo mundu gutwanya thiondo ni thaa 3:30 ngwicia hane hega muno tombe tucamure draw ya mbere nigetha tuko tugetha hotania kuma thaa 3 nginya thaa ici nigetha tumenya kana nigetha maciamukire basi ni mundu wothe watuma ciringi 99 kuri paybill ya 507090 0 kuma thaa 3 nginya thaa 3:30 ino nio draw yanyu mundu gwitwo Honorable Sarafina Kenyanjui Darugo Ward kauga geithia Kamlesh muno omwira tige na rasta ciaku Devi Waros twakuna muno mwari wa mwalimu Geshonge na andu aingere othe munyandikire guku kwa CHEF Gathemba big up sana asanteni sana no ndawikira na ithio mitambo-ini. Thank you so very much tuguthikiriria ruboro tukirikia kurufira oguo Kabetu umenyana na mundu gwitwo mugani witu wa umothe as we proceed demo turanire wewe muturanire demo turanire mwene muguda ni magalile etharutia wira muguda wake akiumagara the mwero sinde gikora ndwake mawira gwake wimutharanĩrie ndũkamake wimutharanĩrie ndũgetigĩre athimo-inĩ wimutharanĩrie ona gwatuka wimutharanĩrie Será tada ithatũ gĩkora gĩake maherera gwake athathitona gwĩtha kenda akĩandĩka andũ angĩ mũgũnda-inĩ ũcio wĩmũtha tena safi sana hetagwo Shega wawiri we mutaranĩrie na ndũgetigĩre ala maisha itakujia kia pressure na stress alafu uanze kugonjeka tule tuvinonda twa tumbo he hĩndĩ ũngĩiguire mũndũ ena tro ndio nĩcio alsa sikithe waigua mũndũ
Ati ana alsas kuigo mundu uri mwana tawe urute kwa alsas tondu alsas cio ikene cia andu angi tondu ukora ni cia andu riu mena ma responsibility maingi na riu mundu munini ri na muno cigia na gutinda ugicirora andu angi maragwiciria riu ri ni kuragi wa alsas igiri ndu iriko icio kairage aku oda indo ikarehwo niki indo andu mararia na kunyua wage kurora thi ukigwa mwana ni akiria muzinga mugima munyangate mugima we ndirai arahura burashi na kurita mutungo ndukiria mutungo ucoke unywe muzinga wawe kuria one kwambuka okwambuka mara musari ohune mundu rambura muzinga ri ni kwenda ugathi ugetia nguku na ti nguku ya kawaida ni nguku hiku kono ni mukienyeji mwega icio ciake ati ona muzinga ucio wathie nda urathi ukamba ugacina riu nyameo tondu ngiria nguku ya kienyeji riu thiana ukienyeji no ni nyumu ona maita maingi ngiria nguku ya kienyeji ni ndutinda ugitanuka muno ni kunogagia umeragi na makorogo Nairobi gatagati ndani sana nyumba itagwo Gatkim Complex second floor wing B ni thutha wa Ronald Ngala Post Office na kwa Thika ndani ni Thika Victory Plaza fourth floor opposite Madai Supermarket na ningine warandie na onathimo na bande 0701 828282 0701 Homo Lands Limited ni manalirikania customer ao othe atimena muthenya munene uharireirio wa kuheana title deeds ya broti cia andu aria magurire kinamba Nyahururu Malindi na Matu na igongona riri rigakorwo ku mweri 17 December. Maono Lands Limited, purpose with the destiny na nokoma kuri thikanagia ati migunda ndithiraga nigoro ikaga atia igiaga bas gukurigwa makauka mwingi tugukura hena ciringi nuthu milioni hete nuthu milioni gai ni 300,000 Ojao 300,000 na bonus ya 50 kuri mundu uratuma ciringi 99 kore pay bill ito ya 50 7090 pay bill ni 507090 account name ugekira Demwa K. Yes, tunakushort kikamilifu K24 Plus app ino rame download kuma Google Play Store kana Apple Store ya thima yako igira thimu-ini ni hota gufuatirira ditima murano cia mibira ya maguru ya EPL ni English Premier League at the same time ni hota kumenya maundu maingi magita through transfer windows na no rathi timu iriku no rathakira timu iriku maundu macio mothe ni kuhota kumafuata thini wa EPL then wa K24 Plus app megi EPL na wakime download dukerira ina tunasema cheza sita hari oregira na kanyamo instantly. Yes, na ndakura no kuhura star 675 hash wachoka ukaromerera makinya hari hamwe na kindu kia mbere ugucagura cheza sita ucoke wikire namba cia kuithatu cio hotani gatagate kana bemo na ithathatu kuma 1 to 6 ucagure na mbere namba icio ucitukanie fatani koro cire ithathatu na negatagate kemwe na ithathatu warikia gwiko gone gukwira wikire mbeciro kunda guthaka nacio gatagate ka 20 na 1000 kirikio gwa wekira pin yaku ya M-Pesa wekira pin we ni warikia riu kirukira ukokia mukira no ndomereri kuma gwa cheza sita gukwira ni we hotanira no huragirwo maita 5,000 na beciro guthakite nacio wakorwo mundu sorted kabisa uriari wagithio ni Jose Art na itheka muno Jose ugacoraga andu uria maha na makaumo uguo aruga ati nake naronete kairitu kau koganda ana aronire ati ona kena tunwa makiria makamwe twa kunywa njohi edia kwa ucio ni murogi
Kinya. Mwaka ni guoyo na ndaiga ni thengio muno na murathimo thengio. Asante sana mundu gwitwire habo gekenera mbeca ciake na wewe wange tuma ciringi 99 pay bill na 57 demo kene account you have your money they're waiting for you. Arsenal eno ne season yakwa. Season ireko mutinda mukiga next season ya mwaka. Milioni magana mere mse next season ni eno riu eno ne season yakwa. Milioni magana mere ciuma kuriu kana ndu ni muragurire Jesus. Grand jackpot riu ni mega jackpot kure kwa betika.com. Milioni magana mere na kuratha maumirira no shiringi 49 bob. Gotiri horo wa next season eno ne yakwa mani. Season mpya jackpot mpya Betika leo ni mokete na mega jackpot jero ya shiringi milioni magana meri na to uguo tu ko bet no shiringi 49 tu kuri huo ni wona wage na kuma 11 correct predictions. Betika jukwaa la mabingwa. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK 0000404. Keno nio town yere rakura na ihenya muno na neo gateway to Mount Kenya region na neratuirwo municipality na nikio Samima Investments Limited tukureheire Samima Rice Garden phase 1 irere 3 kilometers only kuma Keno Sagana Highway uigereire Bishop Mahiaine o wahetuka St Michael Girls na ni 45 minutes only kuma Nairobi CBD. Tuina commercial na residential na kwena utilities sure na how neighborhood Harako University na Adivitari 50 by 100 Toredia 899,000 only na taito shieme dhaine upendeni mwari 19 mwari yotore wa November tusherere Keno Town Mobi House gorova ya mbere Vimone 0720888811 Samima Investments Limited, your preferred real estate partner. Githomo kirathi ona mbere gigicenjagia ota maundu mangi mothe wina Mwalimu Plus Learning Management System. Githomo ni hindi gikwagira na kihuthe makiria. Mwalimu Plus ni utungata na system ya githomo ya bururi na irahotithia arutani hamwe na aciari kumenya uria mwana aragacira kimathomo. Mwalimu Plus ni kuheaga ripoti ya murutwo, indo cia guthoma ciarimo na arutwo. Thukuru uri kwiyandikithia na Mwalimu Plus ni maraheo tablets na software, oguo matigotinda makigura indo cia goro cia IT. Yes, there is an education evolution, but with Mwalimu Plus, it's a revolution. Wagia na noti, hari game 17 kwa Betika mega jackpot, Betika magakuriha. Wagia na 11 nginyagia 16 hari game 17, Betika magakuriha. Wagia ciothe 17 hari 17, we ona ni wokumariha tondu ugukorwo na ciringi milioni magana meri na kubet no ciringi 49 tu. Season ino ndirakoma kirathi. Ino ni season yakwa. Season mpya jackpot mpya Betika leo ni mokete na mega jackpot jero ya shiringi milioni magana meri na to uguo tu ko bet no shiringi 49 tu kuri huo ni wona wage na kuma 11 correct predictions. Betika jukwaa la mabingwa. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK 0000404. Kwa makiria mami ya kaikumi Alpha Mabati Factory Limited ahotani agarenwa ya the best roofing industry ni makoretwo magitete makiria ya micie giri magana mana. Mabati maya matigumaga tondu nimekitwo zinc coating niguo kugirireria mahene riua kana gucenjia rangi na mena mabati rough na shine na rangi ni uria ukwiyendera. Wagura mabati urehagirwo thutha wa mathaa 48 na korwo we central ukareherwo na 24 hours. No marina products ige ta box profile, corrugated mabati, mishumare na rubber washers na no urehe pole pole. Macherere Roiro Northern Bypass hakuhe Kenyatta Referral Hospital kungethera Total Petrol Station. Dhimone 0111042300. Alpha Mabati Factory Limited, the roofing industry bell ringers. Ni urenda kugura gari yaku kiumbe kana ya biashara? NCBA riu marakwira ati marakuhitukiria roni rwa kugura gari na sekondi 15 eni 15 seconds na ciganite gukorwo ukihitukirio roni wa fegi ya NCBA. Kumenya maingi ni oro cine tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Ni urenda mbeca cia
tuthiete wega biũ maũndũ maigĩte kwĩiga itigĩte keithatũ twĩhande thaa inya before ĩkĩthiĩ hori na wega na mĩtũ kĩwanya thiondo tũgwetere ũhoro wĩgiĩ cheza sita. Yes, ndakura cheza sita ni muthako muhuthu muno urabatara kuhura star 675 hash ukaromerera makinya na ndukariganirwo ni gwikira pin yaku ya M-Pesa nigetha bet yaku ĩingĩre kũrĩa gwa cheza sita na ũhũragĩrwo maita na ngiri 5 becire guthakĩte nacio. Alright. Gatheti Kenya mũndũ ũngĩenda gũthoma na ataũkwo nĩ ũhoro na ũrĩa bũrũri ũregariũra na ũrĩa ũikaire no PD people daily ũmĩthomagĩra thimũ-inĩ ta mũndũ gũthomaga SMS hũra star 550 star 4 hash gatheti ũgoka thimũ-inĩ ũgakorwo wĩnayo bumper to bumper. In exactly ndagĩka 5 tũgũkorwo tũkĩoya ahotani 5 tũmane mũndũ ciringi 300 na tũcoke tũkuongerere 50 ciaku cia kũhũthĩra na maũndũ maku maikeno. Ndaiguĩte wanyathi ũndũ anjĩra rĩmwe atĩ icio nĩcio mbeca iria ciragwo cia kũinĩra ino like ũgacioya wĩra waku nĩ gũciga metha-inĩ ũkahũraga ũcerehe ũkiuga mũzinga ũngĩ nĩ ũnge ritarĩ nĩ ngũkũ nĩ ũnge nĩ njikarire mũno itanyuĩte maĩ ma mũcuba maĩ ma mineral nĩ moke na mũndũ ũgĩkũria ndĩrenda kũgũra kĩratũ kĩerũ kũu nĩkuo gwĩtagwo gũchafua meza. Nĩ gũchafua basi ona indo icio ciothe ũretia wĩikarĩte handũ metha-inĩ iwe unachafua meza basi ichafuke. Tũrakũnengera 50 cia gũchafua tuma ciringi 99 paybill ni 507090 nĩyo 5070 na demo ke ũgekĩra ĩrĩa account nĩtũkugĩte harĩa kĩambĩrĩria nĩtũgũkorwo na mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ tũkugwetete na mũthuri gwĩtwo Gĩthĩnji aratũcerera nĩgetha tũranie ciũria 2-3 ciĩgiĩ wonjoria na wĩigithia nigetha mũndũ agakĩmenyaga harĩa tũrĩ which is the right way to go. But before tukĩingĩre ndereti-inĩ ĩyo tondũ tũrona ndagĩka ta 2 ũguo tũthiĩ mohoro-inĩ. Bwana Gĩthĩnji karibu sana. Asante sana. Happy to see you around. Asante sana bro. Kũrĩa gwa Star Life mũhana atĩa? Wa Star Life twĩ thayũ no tũracokeria Ngai witũ ngatho. Alright. Tũroga nĩ mũthia wa mwaka. By the way we are there mũthia wa mwaka tũgacokeria Ngai witũ ngatho no tũrenderia andũ ng'ondu na mĩgũnda na tũgakĩmatarĩria bata wa wĩigithia tondu ngwiciria gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ kũigithia wĩna kanyamũ handũ Kamau rĩ he mũthuri ndũhana totari he mũthuri wanjĩrire niĩ ũngĩkora 2,000 bengi yakwa ndũkana make tondu niĩ na niĩ tũtĩrindire wa kamwe ũguo ngĩona nĩ kaũndũ plus mũno. Asante sana kũnyita ũgeni na ndakena mũno tũrĩ akenua na ithuĩ na mũkoragwo naku mũno mũrutagĩra wĩra mĩena ĩrĩkũ rĩu Star Life? Star Life Lands Limited thaa ici tũkoretwo tũkĩendia kũrĩa mwena wa Matu na ofici citũ ikoragwo harĩa Ngara. Uguo mũrĩ taũni ĩno? Tũrĩ taũni ĩno. Yes, tutajuana mengi zaidi tukisonga mbele kabisa. Rĩu mũndũ wethe kana mũna karatathi aikare thĩ nĩgetha twambe tũranie atĩrĩrĩ wĩna ciringi 100 rĩ nĩ wega cikome bengi aca aikore tigũkoma bengi rĩ cibatiĩ gũthiĩ kũ? Very good. Kĩrĩa ũkwenda kũigithia kana harĩa ũkwenda kuonjorithĩria rĩ ũkũhamenya atĩa? Bas those are the questions tũracokanĩria gũkũ kũrĩ gwa Kameme ka mũingĩ tũgũkorwo tũkĩaria na Bwana Gĩthĩnji na tũgakĩmenya na nĩ ũgĩteithĩka on the way. Wanyathi ũndo kamũria tũcoke Bwana Gĩthĩnji maũndũ mara ndĩraigua mũraugire cia nĩ kwandamana mapema ndio best. Rĩu kũrĩa tuĩka atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkorwo wĩ mwanake kana wĩ mũirĩtu yani wĩ njamba wĩ mũndũrũme kana wĩ mũndũ wa nja na nĩ ũrenda kuha mũhiki kana hihi nĩ uhĩtwo nĩ njamba nĩ mũhiki date ya nĩgetha ĩkinyanĩre rĩ ndũkanetĩkĩre gũtwarwo date kũraihu na kũrĩa mũndũ ũcio aikaraga mũno kũrĩa wewe ikaraga kana kũrĩa mũndũ ũcio ũragũtwara date ikaraga. Rĩu akorwo rĩu nĩ wauha mũhiki ũgakorwo nĩ ũratwara mũhiki ũcio date rĩ ndĩgakorwo kũraihu na kũrĩa aikaraga nĩkĩ na ndũgathiĩ na ngari ũthiĩ na nduthi atĩrĩ nĩkĩ ũrĩa kũringana na research ĩroiga rĩ andũ a nduthi nĩo moĩ nĩwe ũ wega mũno matũũra-inĩ. Tũngĩcemania na mũndũ wa nduthi wĩ mũhiki werwo achana huyo jamaa nĩ moto wĩ mũhiki ũra mũndũ wa nduthi oĩ mũno tondũ nĩ agĩtũmanaga akauga moke nĩ amũhũragĩra akamwĩra mũreta pale kwangu jamaa raida simu mũndũ wa nduthi nĩwe ũĩ wĩinũkaga thaa cigana wĩinũkagio nũ na wĩinũkaga atĩa. Rĩu mwathiĩ date ĩno mwena waku ĩno ĩngĩ mũgathiĩ mwena ũyũ ũngĩ na andũ a nduthi mwakuo nĩ nduthi na ũgatigĩrĩra onakuo nĩ nduthi ũguo na hako hena irio cirabatara gwĩtio tika gwĩtĩkĩra atĩ SG aende we tũmana tiraida no mwethe mũrie ciũria ucoka mwethe baadaye mũrire kahũa kawa mũndũ wa nduthi unaona nje hapa nikute
Kutane gute. Hapa niko na miguu niko jikoni na ya mbere hapo. Atikada cia nduthi cikoro ciuhoro. Ndio yakira icio ciruta kwa saida iruta wira utuku. Jo uthi matoe. Nicio tumusangiri turia tuothe tugeraga cira kau. Story bio. Ni makuonaga. Makuonaga. Ona ngreho ni ngari ni makuonaga. Kanga amedropiwa round na premium mzee nyoka. Ilitoka premium nyoka. Aiwa awerwa brother. Ilitawe sana. No wewe tekirai. Azira kau. Kwa itabidi jikakamue kidogo. Bure. No sawa. No watohereria kiundu guku. Reure. Tuguthi mohoro-ini. Ndona jaba kuma Kagoshi in the house. Gada tuthomere mohoro. Igwe kuma thoma tukwenda korwo wete thimu yaku ugatuma ciringi 99 igwe pay bill ya 507090 niyo 5070 na account wekera K ukoya bia ciringi 300 na bonus ya 50 na draw ya thaa inya kamili ni weno. Pongezi sana, congratulations, draw geto kumeka thaa inya na nuthu. Bas tukithi mohoro-ini ni jitagwo serikali na nigeto CHEF Gathemba aka Wanyathionto tunafona githiji kuma kore Star Life ndi tukoro tukiaria maingi twacokereria ndaici ni thainya. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ. Kĩrĩa ũrendia ciringi 10 igũrũ mendagia ciringi 5 thĩ. Kũmũhoya ndĩnyihĩtie mũtumia mũkũrũ ngĩakwo ndĩcarie kĩndũ gĩakwa gĩa kũrĩa. Hasra fandi ĩno tũrerwo tũheo rĩ, ĩno ĩrabatara mũndũ already wambĩtie biacara nĩgetha yũke ĩgũteithie. Niĩ ndona ngari umĩte the other side of the road. Niĩ ndeta Jesus. Hata nikigongwa nilikuwa naita Jesus. Weigĩrĩrĩku no shamba. President Ruto kuregana na rĩendekithia rĩa kweheria itĩna rĩa president thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri na onjoria rũirũ kũrũrũngana nginya wabici-inĩ cia gavana Kimani wa Matangi. Kuma mukeo nginya fathini gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rari kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mũhoro ma thaa inya cia hwaĩ-inĩ kuma Kameme njĩragwo Njogu wa Shida. Mũtongoria bũrũri Dr. William Ruto nĩ agĩire kĩene rĩendekithia rĩa gũcenjia gatiba nĩguo kweheria itĩna rĩa wathani rĩa president. Akĩarĩria ambunge ngwatanĩro ya Kenya Kwanza thingira-inĩ wa iregi, president augĩte gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũregana na rĩendekithia rĩu, akiuga rĩtirĩ na kĩguni kũrĩ mũingĩ. Mũmbunge wa Fafi Salah Yakub wa kĩama kĩa UDA nĩ ũtuthũrĩte ndereti ĩno thutha wa kwendekithia kweheria itĩna rĩu na kũgathĩka president atirihage akinyia mĩaka 75. The same way we opposed BBI because it was meant to achieve selfish, parochial, personal interests. We will oppose any move to change the constitution. I will be at the front to say no to any change of the constitution, to change term limit, to change things that benefit individuals. That is unnecessary, that is uncalled for, and it is an exercise in futility because it will not happen. Borithi marĩ na hinya na wĩyathi wa kũhũthĩra matharaita mao kũhukia ekinaĩ ithenya-inĩ rĩa gweterera onao kũnuhwo nĩ ekinaĩ acio. Ũũ nĩ kũringana na mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto akĩũria maabitha a ũgitĩri gwĩka ũrĩa wothe mangĩhota kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ iria ithiĩte na mbere kuongerereka bũrũri-inĩ. Ekwaragia rĩrĩa gũcemanĩtie na anene a borithi thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, mũnini wake Rigathĩ Gachagua na Minister Professor Kithure Kindiki wa ũgitĩri na Aden Duale wa uragiri wa biraro nimegwikinyĩtie. Musingoje mpaka askari wetu wakauawa na wakora. We must deal with the wakora before they deal with our officers. We cannot allow criminals to overrun our cities or any part of. You have the backing of the law to make sure
that we deal with criminals firmly, decisively, conclusively. Ciama cia gutetera arutani cia NAT na KUPPET ni ciahokanite kimawoni iguru rigie kuria arutwo a grade 6 mabatie kwerekera grade 7 mwaka ukite. Kiama kia arutani ya primary gya NAT kugerera mwandiki munene Collins Oyu kiugite arutwo acio mabatie guthii na mbere guthomera thukuru cia muthingi kuona ona ni anini muno kimiaka gutukana na aria makoragwo secondary. Junior secondary be domiciled in primary schools, and we shall refer to the junior secondary as intermediate, because questions are lingering about why do we have senior primary. Senior that actually comes in after junior, so we are saying don't refer to this as junior secondary. Nuna kio kiama kia arutani ya secondary gya KUPPET kugerera mwandiki munene Kelo Misori kirauga githomo kiria kihareirio kia junior secondary kiri na gikiro gya secondary akiregana ningi no horo ati ciana icio ni nini muno. Junior secondary school is a secondary school curriculum, and in that respect it is best placed in the secondary school, and it is also premised on the aspect that secondary schools are already preparing to have them. Our primary schools do not have the necessary competencies. Somebody who is going to standard 7 or grade 7 is a very old person. Ojoria thoko-ini ya Ruiru ni marurunganire nginya wabici-ini nene cia kaunti ya Kiambu makienda kwarerio ni gavana Kimani wa Matangi iguru rigie ngucanio iria ikoretwo kuo gatagata-ini ka ojoria aria makoragwo thoko-ini njeru ya Mahiga na aria mendagiria njata endi ya miariro. Ojoria aya aria mendagiria thoko-ini maugite makoretwo magitara hathara kuona aguri matingiraga thoko-ini Thĩĩnĩ na mageria ma gũtuithania ngucanio icio makoretwo makiringa ihiga riu makiruta mukana wa kururungana mahinda kwa mahinda ginya makaya mao marumbuyo. Andu aria maendagiria barabara na aria mari handu othe tugitonyio Thĩĩnĩ twakinya Thĩĩnĩ ri mieri 3 yakinya ri andu othe me Thĩĩnĩ ri gukiumira kiundu tutari twamenya kuria kiaumira hindi ya siasa andu amwe ri mona matirendia ri makiumira barabara handu hetagwo Macako Ruiru. Riu andu acio ri makoretwo maiyurite ihinda rinene makoretwo makendia no ithue ngoroba ya kuma thi ginya ngoroba ya muico ri makoretwo tutari kindu turendia tondu kiria urendia ciringi 10 iguru ri mendagia ciringi 5 thi tondu we barabara na gutiri mundu ungitonya kuo. Gavana ri aratwira ni eguka thoko na aroka na turetwo andu anja na Thĩĩnĩ andu othe maraheana maoni marauga andu othe tucokererio kumwe tondu andu acio menja ri mena store Thĩĩnĩ. Makiuritie gavana wa Matangi aharirie giikaro kia naihenya nao makiuga igeria riake ria nau kabere ria gwetha kihonia ritigite na umithio uretekanirio kwa uingi. Na umana kihoto ithu tutithukumaga mbeca ona kindu orona kimwe tondu tukite gwetha solution kwi gavana na tutire turona solution na ndana tuthikiriria mokire mathikiriria andu angi no ithu ndana tuthikiririo na hanini na umana kihoto ni atiriri twina mwaka mugima na mieri 3 tutari twekira ciringi muhuko na ndanenda gututhikiriria koguo nikio tutarenda kuma he gavana ginya tuhe solution riu aga gututhikiriria ri no ikinyukia ria demonstration nigetha Kenya ngimemenye ati thiu tutirendia na tutithukumaga twakeirwo thoko tuturite kou tuturite thoko ihiga na tutire kindu tuinukaga nakio no utinde muthenya mugima utari urendia ona kasuku ka waru nyendagia waru finally ni kuya tuyaga indo icio tugate kana tugacaria andu akuhe tondu andu ni maumirire bara mendagiria bara. Muingi na makiria ojoria kuma mwena Nyahururu kaunti ya Laikipia ni marutite mawoni na kuheana mendekithia matiganite megie uheani wa kigina kia Hustlers Fund aigiao magikirira nganja uteithio uyu ta uria Francis Mwangi wa wira aratariria. Ojoria nini Nyahururu ne marutite mawoni ngurani riri kigina kia Hustlers Fund kierekeire kurekererio mweri-ini turorite. Hamarĩtwa njĩtagwo Gĩcuhĩ wa Njohi tutaga biashara ya iratu. Hustlers Fund kuriana uria maratwira wigie Hustlers Fund icio mbeca icio tura mahuthiro hakwa ndirona mbeca icio cikituigana kuringana na limit iria maratuhe kuma 500 nginya limit ya 50,000. Ona watumia huri biashara matitigitwo na thutha hari kuruta woni wao. Njitagwo Wanjiko wa Mwangi na ni ndutaga wira wa kwendia iratu cia mutumba riu kuringana na Hustlers Fund ino turerwo tuheo ri ino irabatara mundu already wambitie biashara nigetha yuke iguteithie otherwise mundu urenda kwambiriria biashara
riria andu kumahe icio oni taruni oni ona itingihe sapa gwakwa na ngiri 50 bado ona mangihicio marauga ati nicio iria cia iguru muno no cio kire nyanjire iria wira already no ukorwo wira ucio uri iguru ni hotete gupiki already mendekithitie ni ngiuga kaba uwezo fadi yari njega to twaheyagwo gigikundi na twaheyagwo kuringana na kiwango na namba ya atumia uria twakoragwo akorwo turi atumia 10 tugoka tukaheo kuringana na uwezo witu magoka magaturia ciara ciuria biacara itu ikinyite ha atige kuga limit iyo ya thi uguo atonjiri na limit at least 50 and above ni ho muona mu biacara wa thi angihota kwanjiriria wira handu-ini ya Kameme FM kuma Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Francis Mwangi wa wira Mũtaratara wa ũrekererio wa kĩgĩna kĩa Hustlers Fund ũbatiĩ kũhũthio gũkĩra kĩgĩna kĩngĩ o gĩothe bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na gĩkundi kĩa African Women Studies Center kuma University ya Nairobi, arĩa mekũheanaga mawoni mao kĩgomano-inĩ gĩgũthaganĩtio kĩgiĩ Hustlers Fund gĩikaro-inĩ kĩa mũtaratara wa mathomo gĩa KICD gũkũ Nairobi. Wambui wa Kanyi nĩ ũmwe wa memba gĩkundi kĩu akĩenda atumia gĩkĩro gĩa thĩ marũmbũiyo na njĩra ya mwanya nĩ kĩgĩna kĩu. Turenda tuge fadi ino kana Hustler Fund ikorwo iri tofauti kana itigaine na funds iria ingĩ ciothe twina cio iria twitaga na gĩthũngũ affirmative action funds tondu nakorwo ciho Wanjikũ kana mama mboga ndahotaga gucikinyira ũguo fund ino angĩkorwo nĩma nĩ gũteithia Wanjikũ no mwaka ikorwo iri tofauti na icio ingĩ na tũkwĩhoka thirikari nĩ ĩkũhota kuoya maoni macio twaheana mũno tuge Wanjikũ kana mama mboga ũrĩa ũtahota guthi gukomba mbeca kuma kuri fegi kana SACCOs. Gĩkundi kĩu nĩ gĩkumagarĩtio nĩ ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia Kĩambu Maseno Ngari, ũrĩa nake wendekithirie arĩa marĩ na ciana irĩ na mawathe maheagwo ngombo itarĩ na marĩhi ma njoherera kuma kĩgĩna kĩu kĩa Hustlers Fund. Mũtumia wĩna mwana special kana mũthuri wĩna mwana special tondũ kũrĩ guardian makoragwo marĩ a mũthemba ũcio na oho andũ a itwa rĩa special. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩgaywo nĩ tũrahoya twĩ gĩkundi kĩu makorwo magĩcirio mũno ona kũngĩhoteka anerĩa magĩrĩire kũheo na zero rate nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoragwo makĩgerera ona tũkĩmenyaga wega ũhoro wa ũrigiti wao ũkoragwo wĩ ũndũ mũritũ mũno. Na andũ atatũ nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkua nyũmba-inĩ ya ngorofa mũgwanja ĩrĩa ĩramomokire mũthenya wa ira itũũra-inĩ rĩa Seasons Kasarani gũkũ Nairobi. Rĩrĩ mĩhang'o ya ũhonokania ĩthiĩte na mbere nginyagia hwaĩ-inĩ ũyũ. Mweri wa gatatũ ũhithũkirio mĩaraho ya ũmũthĩ mĩhang'o-inĩ ĩyo ya ũhonokania. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ũrĩa gwĩkinyĩtie nĩ oririe arĩa mena mĩako ĩtakinyanĩirie ikĩro kũmomora mbere ya mang'etheirwo nĩ marũrũ ma watho. So from the county we are going to take action. First of all, the developer must be charged in court. In fact, Waziri, we will liaise with the police, the DCI to find that developer who knows he should not be building a building in this way. The standards of materials are wrong. He did not get any permit from the county. There was an enforcement notice, but because of impunity, he decided to go on. He needs to be charged with murder because that is murder. All of those who know they are going on with such construction, I want to put them on notice. Just pull down those buildings yourselves or let us come for you. Because in search for profits, you're endangering lives. Riboti ĩyo yatũkũnjĩra gĩkũnjũ gitũ kĩa mũthia kĩa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Raria thayũ na ũkorwo na ũthikĩrĩria mwega. Njĩtagwo Njogu wa Shira. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Nyuthecetwo njanjo ya COVID-19 angĩkorwo ndũthecetwo
COVID-19 nĩ hĩtũkie na nĩ njega harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Ririkana, kaba kũgitĩra gũkĩra kũhonio. Pata chanjo, tuwe chonjo. Kũmenya rĩtwa makĩria nĩ o rũciinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Wambĩrĩirie cukuru ũyũ nĩguo ũkorwo wĩ cukuru wa mwanya itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo? Tondũ nĩ ndanogetio nĩ ũrĩa cukuru irutaga wĩra gũkũ. Ndendaga kũhe arutwo gĩthomo kĩega biũ. Gũtigĩrĩra arutwo akwa othe nĩo maratongoria gũkũ guothe. Ndũkĩyandĩkithie na Mwalimu Plus Learning Management System. Atĩ? Mwalimu Plus Learning Management System nĩ ũtungata mwerũ wa ICT mwega biũ na cukuru ciothe. Mwalimu Plus nĩ ĩratwarana system ĩrĩa ĩho ya gĩthomo na ĩhotithagia arutani na aciari kũmenya ũrĩa arutwo marathiĩ na mbere kĩmathomo na oho kũmahe indo ciothe cia gũthoma. Oho cukuru weyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablet na softwares, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your student and parents an edge over others. Tupande by 1 acre fund nĩ ramenyithia arĩmi atĩ rĩu no meyandĩkithie nĩguo maheo mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia kũhanda, fertilizer na indo ingĩ cia ũrĩmi. Gũkũ no ũrĩhe cash kana ũrĩheo kahora kahora na thirĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Tupande by 1 acre fund nĩ o hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Tukihinga mwaka na mabura mitino ya farafara niyongererekaga na gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ ũndũ wa ngari gũterebuo nĩ andũ matakinyanĩirie ikĩro. Peters Driving School and Computer College makureheire funga mwaka na DL Road Safety Campaign. Wĩgwatĩre kamweke ga gũthomithio free basic mechanical course, road safety training, traffic act orientation na customer care nĩ Peters Usalama Foundation hatarĩ marĩhi. Kũmenya maingĩ arahoka sajaboka homoka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Akioreka thimũ-inĩ. Nĩ gũvuma. Ti gũvuma. Niko taiguĩte ũhoro wa gũvuma. Gũvuma nĩ gwĩka atĩa? Brother, gũvuma nĩ njĩra njerũ ya kwamũkĩra na gũtũma mbeca. Ndũiguĩte? Mandigwĩte. Ko ndugĩte ũhoro wa vuma. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ ũgũtarĩrio ndeto ĩno wega ũmenye ũhoro wa gũvuma na wambie gũvuma. Yes, be good. Nĩ thaa inya na ndagĩka 16 tũma rĩu break yo nguhĩ ũguo. Nĩgetha rĩu tũcokererie twanjie gũcafa na gũciepa na masafa tuthiĩte rĩu kũrĩagĩrĩra mũno makĩria na twagĩkwĩra twĩna maũndũ maingĩ marĩa tũkũigĩra na mbere ndano gũkũririkania wenda mbeca ciringi 300 na bonus ya 50. Paybill itũ nĩ 507090 nĩyo 5079 na account demo okay mbeca nĩ wecietereire na wanyathiendo nĩ tũrikanĩire rĩu ningĩ mũndũ kwenda gũthoma ngathĩti athomaga PD nĩ People Daily na mĩthomagĩra thimũ-inĩ mũndũ gũthoma arabatara gwahũre *550*4# ngathĩti ĩgoka thimũ-inĩ no kamĩthoma page by page. Rĩu wanyathiondo tatuhĩcia Betika. Yes, Betika rĩu nĩ mokĩte na mega jackpot ya milioni 200 na magacoka makagũithia mbeca cia gũthaka nacio nĩ ciringi 49. Ũgũĩka ũndũ wandĩkithĩtie na Betika ingĩra thĩinĩ wa betika.com nĩgetha wĩyandĩkithie kono wĩyandĩkithĩtie no kũ login arafu waingĩra hau nĩ ũkuona jackpot ya milioni 200 neno nĩ wona wakorwo na 17 correct predictions. Bash nĩ thaa inya ndagĩka na 17 kuona gĩthĩnji. Yes, tutigire twauga rĩu twĩ gũkũ no akĩgeithania. Andũ maroria maũndũ maingĩ no nĩ ngũkũrio tũgĩthongaga na mbere. Nĩguo no rĩu tambo tũhe ũhoro wa wĩigithia na wonjorithia. Thank you sana. Nyambe ngĩgĩthie mũthikĩrĩria wa Kameme ndĩmwĩre niĩ njĩtagwo Bwana Gĩthĩnji kuma gwa Starlight Lands Limited na bata wa kwa gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ gũtarĩria mũigithia bata wa kũigithia tondu gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩega Kamau ta mũndũ ena kĩndũ angĩta gĩake makĩria ohoro gatĩri kĩndũ ngĩta gĩaku no gatĩri tondu gĩthoma ũhoro wa research ya wĩigithia rĩ kana mũndũ ũrĩa kana bata wa kũigithia rĩ ndonire angĩkorwo wĩna kamũgũnda Kamau na mũthenya nĩ watuka kamũgũnda kau ũbatie gũkongerera 10,000 wĩna kamũgũnda ũbatie gũkongerera 10,000 na mũthenya nĩ watuka that is the value mũgũnda ũkoragwo ũkĩongerera a day ciringi 10,000 atĩa ũngĩgũra mũgũnda ũmũthĩ Kamau harĩa wagũra ti gũcoka hacokaga thĩ nĩ kwambatĩra hambatagĩra ikĩro ndũngĩgũra mũgũnda 10,000 Kamau rũciũ mũgũnda ũcio wendio 10,000 gũtirĩ gwathi ũguo mũgũnda wambagia unless ũrenda gũtemanga mũgũnda wajai kuongerera value immediately
twathie site akindugamia handu hakitwo cero akinjira handu handendagirio ngirivote ngimuria ngirivote no kiraga kugura niki ati nderirwo ni kuraihu na umuthi handu hau tweka variation hakinyitie 1.3 ugu mundu ucio akiona ni aruzire bia nyingi muno ni tondu wako wa gutwitua na wigithia umuthi uyu njugaga atiriri Kamau kiria wina kio no gikuhingurire mihaka ya kugia kindu kingi kinene hurithagia andu mathabu mariri Kamau thaa ici ri meririria ma mundu uthikiririe ri arauga ndirenda guikara kundu ta Juja na thaa ici ri mugunda wa Juja wina mbeca ciguru ngamwira atiriri mundu eciragia na kamugunda karia kena raithi hari ungihota uka invest ta kuria mwena wa Matugu ukagura kamugunda ga 50 by 100 ngiri 200 kamugunda kau gakahe miaka igana miaka iri gakuandira value kuba ngiri 200 nginya ngiri 800 that is nia ukoya ngiri 800 ugathie kwigirira deposit ya kuria wendaga gwaka uguo niguo mundu ataraga na gukura na shamba umuthi ni kuri mundu urathikiriria na wa mbere ona ndari anyita taito ona ndawa taito niki no ni kuri niguaga atiriri wina ngiri 50 no invest gwe wakenirire Kamau da invest ire tibia ndakomia tibesa cia kwa gacio na atia besa ci gacio na atia value ya mbere ukona kamugunda Kamau mugunda wa mbao ka appreciate ati umuthi ungiciria kuma Nairobi wina handu uthia direct wakite tugaga no uthogothanie ka mabati undu wa keri ate kwa ruda Nairobi yaikara uru magai ni watengera hari na kamugunda na no waigirira kanyumba uhoro wa keri Kamau ngingira bengi gwetia karudi baba gwetio taito nditagio kindu kingi wira yo wina gataito ukaruta taito ya variation another variation undu ungi wina gataito Kamau thaici gacamba kau tabure no gwe yaitika ungithie wigirire kirio renda na kaji go appreciate nikio tiraga andu atiriri gutiri kindu gikoragwo appreciating ithi no thaici ta gacamba weciria horo agacamba haya mundu rira ndekaga research yondonire atiriri ngari ndi appreciate day ngiri 10 Enete ngari nigute mwana witu tuguraga nawe ngari ugacomoka nawe showroom wamicokia mundu uri kwendagia akora ata mutumba ojo no wigira mutumba no wina kamugunda gatingira mutumba ni ku appreciate like 2 years ago ni ndathiete kundu gugwitwo Matu na ndathie Matu Kamau ri ngiuga ndikugura tondu ndirarigagirwo ri andu ngerwa atiriri Matu athi kugura mugunda atia na hindi ndendagirio ciringi ngiri 100 eka ngiuga ndathi kugura mugunda niki how na ni kwene ndathi kugura kuraihu atia ngirwo ni andu hi kugura uga ni kuraihu ri kwa appreciate one day ndiracokire kugutuka oro riu tofuroti no igwa ni kaenderio ngiri 100 tofuroti riu tukiondio ngiri 100 ndathi ndagura hari ndiraikadira na kamugunda kau like months ndiracoka ndirakendia I can tell you uria njikarite na migunda angikorwo ikindu kia appreciate ne shamba muigithia wi hau kana mundu urathikiriria taru tha ici Kamau migunda ri star life twendagia ri twiciragia nginya kuhandira andu maembe tondu umuthi Kamau woka kugura ri woka wagura kumugunda gwe githinjiri kamugunda karia wagura ri wa mbere ndukuma Nairobi tha ici utengere niguo no ni ukwenda riri kamugunda kau ri he kindu urenda gugaikia na njigua aggressive na wigua aggressive riu theta star life twicirite atiriri itungikiria muigithia maembe uhandire muigithia ga 50 by 100 gake maembe ati we agiuka ri arakora kamugunda ka appreciate already that is a plus muigithia ona kioke ecirio ria guthie na mbere na gafuroti gake tondu tha ici ri Kamau ri tareke kuhurithi mathabu mahuthu please Kamau kamugunda karia kaundira kwira horo wa maembe just imagine mugunda 50 by 100 mageraga wega maembe mene yo ya ikaba maembe mona wa Matu gweciria nimo me value kana me iguru muno nimo me iguru muno no na tana thia wa maembe tareke nyambe ngwire kindu kimwe Kamau wagweta horo wa Matu angikorwo he itura ingiorio likurite na ihenya muno ingiuga ne Matu na itura by the way kuma Thika town akikorwo ni rwathi Matu Kamau from Thika town to Matu ne 45 minutes less than hour kuma Thika town ginya Matu wakinya Matu town ri umenye thirikari wa mbere yambage kanoti yambage karora itura rira rirakura ekaona atiriri itura riri rirakura tungirihe ki twi hamwe tungirihe ki yarora Matu ri yonire Matu ri ikwenda bara
Thika Garissa highway iyo getuo dual carriage iyo ni bara gucoka ihane ta Thika road igicoka yaingira ku thĩinĩ kiona kira kiratuma andu mauge matu ni kuraihu niki Kamau ni kiru gigutwo thitima o barabara ikiheo thitima kuna mwana wa matu igicoka kirore kiuga ni cia ruro kana iri icio ko kuma tu fara thitima ni cia ruro kana ni cia ruro na street lights nona igicoka kiona atiriri guku maturi ni ku investor mokete muno na mundu urenda kurima mundu urenda kuya ikaigire hande maembe ikiuga kundu guku ni gukwenda mai Kamau muthi ungithi matu ndungihituka kilomita 2 utonete mai ma thirikari borehole ya thirikari igicoka kiona atiriri kundu guku ni gukwenda access road gabara gaku mahanginya haria tonya thaici ungithi matu barabara ta yaku maekala yaku matutu ekala ina rami barabara yaku makivandini masinga ina rami yaku makanyonyo tuembu ina rami icio ni barabara iria thirikari yarehire na igituma itura ri by the time turaringa mwaka umwe mwaka iri matutu gako tugiciria horo wa 5 million na niete no ngwire atiriri to ni nyonete matura makendio the time hindi iria kundu ta kitengera kwendagio twanegenaga muno kama wathii kuraihu atia no umuthi ndirarorire ndirona atiriri gitengera gataranĩirio na Nairobi ati ni uraikara gitengera we no goka Nairobi wira very nice thaici ni ugukora mundu uraikara matu Kamau na ni aroka Nairobi wira niki tondu ukuigwa ni ndaika 45 tariu ni kuri andu makao Thika na ni moka Nairobi wira na ni ndaika 45 kuma Thika town ithuĩ ta Star Life tugeciria atiriri muithio uyu okagura ri fata wake wa kugura ni ku develop area yo kana ni gutuma handu hau agura ndeguthi gwaka umuthi no athie gwaka umuthi ni agubatara neighbors ni agubatara mai ni agubatara thitima na ni agubatara access road cia kuingira tukona atiriri beyond maundu mau mothe ri tungioya kamugunda tukahande maembe mete 10 oka 50 by 100 tukakahanda mite 10 oka 50 by 100 tukakahanda mite 10 investor gekwanjia kumu appreciate immediately I agree geciria atiri ngahura mathabu macike ngona atiriri Kamau tari tu kimera kia maembe na ndari horo akure matu 50 by 100 tukuhandeire maembe mite 10 iyo icio ni muti umwe tuhete level ya thi ya guciara maembe uguciara mekire matunda 30 okimera matunda 30 ucire muti umwe no waigua mugunda 50 by 100 mo tukuhandire matunda maigana 10 matunda 10 uguo ungetara 30 times 10 icio ni 300 mau ni matunda magana matatu Kamau matunda magana matatu ri ungiumeria handu wendia na ciringi 30 ri icio ni ngiri 90 50 by 100 imwe kimera kimwe iyo mugunda ucio wanjia guku appreciate immediately fata wa mbere wa gukorwo wina kagundu wina gatiri kau wahia gatiri kena maembe nigaku appreciate na ngiri 90 kimera kimwe Oro wakeri na maembe ndigwiciria ni marabatara urukaga kuona gacembe acha maembe matirabatara tariu maembe moto handeire ri ndirari kuo 2 weeks ago kumahura ndawa no andike mwanake akuhuragira ndawa maembe marabatara ndawa cia hindi ya kimera undu ungi Kamau tugiona atiriri tufroti tuturi turi twina tuo ri tukwenda twenjwo mai gutiri project ithuĩ ta Star Life twendetie tutenjete mai babu hall tondu ntuonaga atiriri muigithia woka kugura ri we arabatara gukora itura kana handu haria arenderio developed Kamau ndagutwara site ri ndurabatara nyanji ukuhe ngano ugakura ri mai turona ta magoka next year uguo urabatara gukora development already urabatara gukora mugunda uyu nderirwo uhana atia tukamenjira mai babu hall ati ni uguka ku gatagati wa maembe ri wikire drops to drip to ratwa mai ku gatagati no hande nyenyi ciaku na cenjie gwika wega ku gatagati ni ukuhanda njugu ciaku na cenjie gwika wega urio Nairobi mugunda ni uraku appreciate urio guku Nairobi mugunda ucio ri tuguciirie thitima kuma main road nginya mugunda-ini twakite nyumba office tukauguciria thitima kuma main road iria ĩ kilomita 1 igoka thitima iyo ginya mugunda-ini kugo developer woka kugura mugunda uguthie direct wanjitia gwaka just direct tondu wa mbere wina mai wina thitima Kamau uno wagura 50 by 100 kamwe 50 by 100 kauri ni wagaka karia kangi kana wagura twiri karia kangiri maembe maku no marathi na mbere guku appreciate kimera kimwe ni gakune ngiri 90 na ni wigwa ni ndaika 45 kuma Thika ucio mwaka mugima niguo gakora yebere riga mwaka mugima no
ngigoka gugatagati na wongerere Kamau tareke ngwe maturi thaici muigithio raigithia ri angikorwo kwi ihinda riega ria kumenya mugunda nyambe ndimatariria haha ni ihinda tarĩ ria mbura wa mbura ni ukamenya kana ni ho mai mageraga ndukagure ruwi yes ihinda riega ria kumenya mugunda ni riri kwaje mugunda uraigua ni ukurite kindu ni njiraga mundu atiriri tengera thaicio ukurite wone kana kindu kiu ni kia developete uguo rerwo agree tu hamwe tari mugunda utrendia ri uyu ndirakwira horo waguo wina maembe mite 10 by 100 uyu twenjete mai ma bohol uyu wina thitima we ndagika 5 kuma Matu town. Okay. 5 minutes. Ogo no waigo ne ngari Matu. Iri ndakwira ni ndagika 45. Waigo ne ngari Matu. Kuma Thĩĩka. Ndagika 45 kuma Thĩĩka nginya Matu. Waigo ne ngari hau Kamau. Waikarira gatuthi ka 50. Wakinya mugunda-ini 5 minutes. Kuma main road ino tuguceirie thitima igoka mugunda-ini ni kilomita 1. Okay. 1 kilometer. Ukaingira mugunda-ini. Nino njire muigithia ureciria horo wa kuigithia thaici atiriri Kamau. Ukireti uguo na mbia ri kiria wina kio ri gutiri undu ireka no wigithietie handu ri he kindu iraku appreciate adi he kindu kiragucokeria Kamau thaici turaria nawe mundu wina kaeka kamwe handu we nawe uranjira wina ngiri magana maigana na bengi ucio ni wingihe max okay we ndingikuhe ni rwana rimwe mundu wa Ngai cithire ni thie rimwe that is true ona ni muti kwara horo wa kuingira handu karabu ni rimwe ikahano angirigana thiko icio twikite cenjiwe kuingira irabu amenya irabu thiko icio anyathio ndo marahurwo mbica ukuingira ri ni ndaike mwe ngirigana ugakorwo nducire no karigwo cia no ngiri icio igana ri no cioe ukawigirire kamugunda-ini uri hagio kahora just imagine ati wo ngiri icio igana ukawigirire kamugunda kena maembe uri hage o kidu na before then track koroto negerete andu age atano besha shiringi 333 na bona cia 50 iria turaneana tha ici by the way ugo na ihenya guthuka wikire shiringi 99 thini wa M-Pesa paybill ne 50 70 90 wona wetu account name wikire demo K bas kasonge kila kitu kwa kamili draw gitoko mekadha idhano kamili na wewe wendete gufuata timu ya mifira ya maguru ya Korea Ngeretha nayo EPL wena mweke wa kuhota kumefuata no kage no ta ukumakiria wathikiriria K24 Plus app K24 Plus app nira kuhe post match analysis na gije pre match analysis harora thikiriria na timu ira fango no le maundu maikaraga jipange na kindu gigwitwo app K24 Plus app nigetho gakoragwo mundu informed na mundu rathie na mahinda maria meku cheza loto sio ndoto wanyathie ndo inakuaje tena ni loto to maragathi na mbere na gukungwira no mathi na mbere na gukungwira miaka mugwanja kuma riria mambirie niyo mareta makurire miaka mugwanja tira 7 years ona miaka mugwanja kiri miaka ere ya kirikaniro ya kiria ya fulfillment sawa Situe kati umuthi nigetha tuhotane na loto. Umuthi kuria kwa loto turathaka na shiringi 99 nigetha hota gukwachua mamili na loto 87. Urafatara o guthi hara M-Pesa paybill wikira 77700 account name wikira kigo Kameme amount thake na shiringi 99. Mengine na achia wangwana wanakufanyia shughuli. Na gatheti no emwe People Daily no yadu marathoma methome thimu-ini hura star 550 star 4 hash gatheti igoka thimu-ini ukamethoma okahora nayo Jumamothi no Kameme FM na Kameme TV odo mwana K24 Plus app tugakorwo kuria anza na grounds kungethera Two Rivers Mall hede ya mwago witu uri uraka na jirane na muno ugitelefone Jose Gatutura Kamoko DJ Fatso na Karibu odo mwana Kigosho na kukenegano ni Samirongo na Ngaru ya June MC
MC Big Gathemba ni jaba itu na in the mix ni DJ D-Bull muthigithania joru wa guku kwa Kameme ne juma muthi no turario horwa mwago witu imwe kwa imwe kumanza na grounds kungathanira na Two Rivers Mall. Mwago uyu ni murugamirira na njira ya warie ni Comfort Homes za Eddie Mays na Finsco Africa kuigira no matano shiringi 500 na regular na VIP marari hagiri na 500. Turario horwa Saturday no jipange hwaini ugikinya beo shwithesha kuri anza na grounds tuyanze mapema etegerere kamera gore ni datu thia ithano kamiri ni gukorwo kya besha shiringi 300 iria turakonegera na bonus ya 50 tuma shiringi 99 kwa paybill number ya 507090 account demo k tugithi na mbere kona na fwana githa jikuma kore go Star Life na retu gukinyete haha mundu ni akirutire wiro ucio wothe wa gukimenya broti ne kuria kwina mieke mingi Arido gutaragiria horo wigi migode na tumaembe. Very good. Na tumaembe ndo turashika andu muno. Andu ni marenda kumenya ni nyumura hada no hadire mundu atio akunebia ni agura kia. Yes. Ni akunebia umuhadire no muramatire twetu ni tariwe le meja furuli and the likes. Haya uria twekaga Kamauri muigithia wothe ugurite na Star Life utwekaga family kana mundu wothe wi kuraihu kana mundu wothe wina kamugunda kuria mwana wa matu na ni arenda tumunyitirire tumuhandire Kamaembe tucommunicateaga tugabangana tumandu itu a site makamuhanda tumaembe tukamurerera tumaembe tugakora matu ni kabai matu ni kaba okay matu ni kaba ethirwo county ya Machakos okay by the way na gitumi by the way no uga wega muno uraigua ngiariria uhoro wa matu muno ri ni tondu wa kundu kuu ni kwa kwina mieke ya wigithia mingi Kamau kwa ihinda riri na kundu gugucoka ku appreciate Kamau teke ngwire ni kindu kiria kingenagia ni gutiri kindu ndona gatene kia bata mwathiaga mugunda kuraihu gukira kuria muikaraga ni ukurikana kaundu kau ugakora murathi kurima no kundu kuu ni gwacoka kumu appreciate muno hindi ya kimera na mamu wanyu ni maumaga uguo ena kondo akambata mugunda no agicoka na kanyamomo kiondo kuguo ni ngiciri horo wa matu nyonaga matu no umetha ici tondu matu tariu tumaga 4 by 5 na nuthu twi matunda okay na by 7 ni ucokire mucii egucoka yuke na tareke gwire Kamau tene ungionire ngari irorete kundu kumwe ina mahua ni wamenya kundu no nginya kuriru mukindu to itha ni uhiki wiguo uginya kurikio kindu kanua leu ukuona andu investor ingi marorete matu mundu ndagutengera kuo tondu the moment guguthi guthegete to tari matu ni ndiramakire muno ndungihituka migunda iri utonete beacon na beacon ye njiraga atiriri mugunda ucio ni wa mundu ni mundu ugurite kuguo ni kunjira mundu ucio kake ona daga gwaka ni atumaga froti gakwa ka thibari thie no thie nginya githura ikana ona kuria kungi ukorehega froti gakwa gatagati wa ma building nginya uriga go mwene katuire gatutigire ga froti kario handu na mwene ko not for sale no na gakari ko not for sale ukari go mwene keku no ga froti kau Kamau ungigeka variation we no make na ngicoka kuikarie thi akwire bia iria agurire no make muno ukigwe kwira agurire 100 kuguo ni njikanaragia matu na githemba kiu umuthi ni kuri mundu ukugura athi hau hande tumaembega twake gagikuraga gafuroti gake acoke agikowe murimu acoke na mundu wina Nairobi uke na mundu ungi andu angi nyendaga kwariria muno mundu endaga guceta muciari mundu hau urauga atiri ni mami ndirenda ume gukombora na ndienda handu hatari na goro Kamau ndimurute hao komburi-ini ndimutware handu matu is the best place tondu ukuhe mamu wanyu umutware matu kundu kwina neighbors Kamau kundu kwina thitima kundu mamu wanyu tokorio cirikana cere ati mugunda uyu uri wagurire no wakwendeirie tondu migunda ya matu kamotereke nyambe ngwire kiria gitumaga wone kiria kiratuma wone gitindikiriria muno matu migunda ya matu Kamau horo wa title ndigukugia tondu ni mugunda wari wa onda no baba mugunda wa baba ri ni family irendia ti mugunda urakora ruri ukanjia kwendia ni mugunda wa mundu ukendio ni family kuguo horo wa title it is an open thing ni title gucoka neyo kuguo utire mundu no ngithio set mamu wanyu utire mundu kamuri tu hamwe rera rihana tere matu ino rera ndiriaga muno actually ni kuri mundu wanjuragia atiriri ati matudi njiguaga ni kumu acha
Taru ugo kuraura Nairobi matu kwina mbura nene muno. Matu mundu ikaraga Nairobi na matu ni ta maikara kundu kumwe. Hindi ya Nairobi kuraura matu ni gukorwo gukiura. Hindi ya Nairobi kweriwa matu kweriwa gukoragwo kuhana uguo gutiumaga. Thaici tungithie matu nawe Kamau, it's a Greenland. Ni kundu guthaka na andu ingi metigiragira kuraihu. Ukauga ikamba iri ndagira ki? No. Gutiri undu ucio. Ni mwisho wa nyeki. Ni mwisho wa nyeki. No ni riri Kamau, ta wicirie ugithi kugura kundu kuu ri. Kundu gutari na goro. Ona ndĩreciria na rĩrĩ kĩrĩa ndĩrona. Twarĩ na matũra ma haha ma rĩrĩ ta Kasarani ĩno ĩ haha. Ĩni. Kasarani numenya njigua yarĩ lost land yarĩ swamp. No na andũ magũra hĩndĩ ĩyo kũrĩa mũndũ atangĩagũrire. Yes. Akiuga kũu nĩ gũte mbia. Ona tũtigathiĩ kũraihu Kamau. Gĩtengera nĩ wĩrĩga. Around mweri wa 5. Around mweri wa 5. Kundu kuu thaici gaburoti kararinga milioni nginya 10. 50 by 100. No hindi ria yendagio gitengera ri na titene. Akĩrĩ haha 100,000. Yendagio ngirigana na ndungi makirwo ni mathai-ini. No thaici nyitithanĩtio na town. Nairobi Cosmopolitan. Ikoretwo yoetwo tondu ni kuri andu ingi muno maraikara kuria mokaga daily Nairobi. Koguo muigithie wi hau ikarite urauga atiriri ni ndina ngiri ciakwa igana. Ngiri cigana ingi ciĩka atia ukawigirire na ngiri cio igana no ciguciarire milioni ĩmwe by a year. Just 1 million. Ngiri cio igana ma invest handu tondu reke ngwire Kamau thaici turaria nawe mwaka uyu uroka ukiuga ni guthira matu ino raigua tukiendia 250 twago tukimenera na ngiri magana maigana na ngiri magana matano. Kugo mwaka ucio ungi na ni njira muthikiriria atiriri ukorwo ni farako tiga guthie bara ikuo tondu athie kuo kagura goro tiga guthia itura kana kugura kamugunda already developed. Thia gokagura muka developer na kuo thia taru thaici nduo courage ya thika ngari cera igirirwo ri thie taru irakwo ugure kamugunda raithi ikirikia ni kuigirirwo ramini wega mundu wa Ngai we wikinyire gaburoti gaku wikinyire kana mune gaku tondu ukambata kwambata eni andu aria marakorirwo ni thitima maturi matarakiendagia uguo marakendagia nginya ngiri 40. That is an acre. Marendagia ngiri 40 no hindi ria monire gicuricio gia thitima hau na hau kiruga mundu kigwa wa muikarie thio ndaraigwa githuka kiro usisikie gikuyu ndaraigwa hekuyu kia ngiri 40 araigwa mbeca nyita neti ire no ni kuri mundu yaha urathikiriria ahingici twakirwa atiriri undu mwega ni gwikara na mbia bengi aticienda ukarara nacio na reke ngwire kama mundu akonyaga muthenya ogiri okonya akio ni gukunya no hakiri mundu matangirarania na milioni Kamau ni kuri mundu matangirarania na milioni umwe no nginya arareja handu hoguo Kamau ri ni kabariri urarage na gaburoti ukimenyaga ke handu na njoke ngwire Kamau mbeca ni tacithanaga na nitaciitaga maundu ona no kona mbia uhituke mithikiri mana ndutwarithagia umigure tondu wina kindu no ungihituka mwithikiri ucio wina kamugunda ni uguthi kugura uritana ri muguri uritari ati Kamau ukugure kamugunda gaka uhitukaga handu wina mbia ukona nduri ukadirikana mwana waku ndamiri ukamigura no wina kamugunda uritanira ri ukendia ugure nduri kaba wambe ugure kamugunda mwana witu mundu urathikiriria hau ngumwira atiriri Kamau tumigunda tuturi twa maturi wina ngiri magana maigana ma 50 250 wina kamugunda just imagine kena taito icio ni mbeca cia including title deed mbeca cia including title deed na title deed cito iringaga mieri ino twako tukunete including title deed wina ngiri magana meri ma 50 wina kamugunda Kamau na turahingurira andu riri ya kumera atiriri tiga gutinda ukimaka ati ndiri na ngiri magana meri ma 50 cash etha ngiri igana riu hau ni tuguka ndenda tuke hau nigetha twere uhoro wa andu aria monjorithagia munyinyi tondu kidogo ndio mwendo na gukiheana namba ya thimu na tugicokereria riu niho tugukorwo tuhe uhoro ucio wa kahora. Asante sana muthikiro wa Kameme ni ndakugithio ringi asante sana andika namba ino no mihure oro riu tondu yoni nigetha uria wothe urenda kuria for more information huo uria wothe urenda kuria eko ukurora na mwena uriku kana ni urenda mapu Kamau tondu ni wega kumenya mapu ino ni urenda mbica cia maembe maya maundu mau mothe reke nguhe namba ni githo hure na waigua ABC andika kiugo shamba na ni ukuhurirwo 0701 34 30
08 alright 0701 34 30 08 right. Na beo ungihura thaa ici kana wandike kiugo shamba ni ukuerwo na ni juni uguteithika kabisa. Tunatamba vizuri sana napo anagithe kuma kwa Star Life na no gukeria turaria nigetha mundu akimenye mieke kuria itigaririire tondu umohoro ni ati we all want to run where the opportunities are. The hodere mieke yo hindiri ironekana na neke gikwire Loto no irathi na mbere gukwira ni miaka 7 gukungwira birthday na magakiuga kwina guaranteed andu 7 odru-ini marehotana ciringi 100 uguo makane na 700 hamwe na urafatara tu wena ciringi 60 ucikia gwi paybill ya 77700 na account ukarika kiugo Kameme Loto guikie thiini wa mutaratara wa kwihotana na kwina maundu maingi mega tarudu ungihitia uguo no hitie ngari ya Pro Box kana hitie mamilioni ma besha na ciringi 60 tu incio gutigithukanetie no hoti ucio gitume 60 bobu ya gwe bill ya 77700 account ni kiugo Kameme wakurwe mathafuine mabesha. Arsenalia eno ne season yakwa season iriko mutindamo kiuga next season ya mwaka milioni 200 mse next season ni eno riu eno ne season yakwa milioni 200 ciuma kuriu kana ni undu ni muragurire Jesus grand jackpot riu ni mega jackpot kuria kwa betika.com milioni 200 na kuratha maumirira no ciringi 49 bob gotiri horo wa next season eno ne yakwa mani season mpya jackpot mpya Betika riu ni mokete na mega jackpot jero ya ciringi milioni 200 na to uguo tu ko bet no ciringi 49 tu kurihwo ni wona wagia na kuma 11 correct predictions. Betika jukwaa la mabingwa. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK 0000404. Ah, 10 bob wingine. Ai, shompili ala. Boss, na ido inatoka wapi? Mwanzo siku hizo usikie ukilifa mse, a download Zenka then a register, unapewa 10 bob pap. Alafu akichukua first loan yake, unapewa 200 bro. Na hiyo loan ya first, anapewa na 0% interest. Walai, hizo maashu na masumbili mazena ukotaka zote. Rifaa rafiki zako kudownload na akichukua mkopo kwa mara ya kwanza unapata bonus ya 200 kutoka Zenka. So, the more you refer, the more money you make. Zenka, smart loans for smart people. Tusirudi nyuma. Join millions of Kenyans in a drive to keep our lives and livelihoods secure. Get your COVID-19 vaccination today by finding your nearest chanjo point on portal.health.go.ke. Let's keep our country open. Protect yourself, your family, your community, and your country today by getting vaccinated. Dial 719 for more information on COVID-19. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. We are taking away the pain of waiting. We are taking away the anxiety of not knowing. We are taking away the worry of uncertainty. Because with NCBA, we give you conditional approval within 15 seconds of submitting your vehicle loan application. Get conditional approval within 15 seconds of digitally submitting your vehicle loan application and take away the pain of waiting. NCBA. Go for it. Mbogi ya EPL reu mwe sorted game ciothe 380 cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24+ app. Ndukae tukune nditimurano ici, timu yaku nĩ gũtambũrwo kana nĩ gwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24+ app. Ni urenda kundu kwega kuhoreru gutwara family yaku, matware the Kentmere Club. Kana hehi weke janana urenda kundu kwega ngiria rwimbo, wekinyie Kentmere Club. Kana hehi urenda kundu ngikira igongona orio the kana party, kundu ni Kentmere Club. Kana hihi urenda kundu mungithie walk na mwendwa waku mukirimagira wendo wanyu, sherai the Kentmere Club. Kumanya ndeto makiria ciĩgiĩ the Kentmere Club nĩ oho-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayoka mũingĩ. Kuma Kirinyaga, Kirima Bogo, Kiajahi o nginya mũtambũrũko wa Nyandarua.
nyumba ya mobi oyo mwago witu Kameme FM, Kameme TV na K24 Plus. Juma mothi no turakurehera mwago witu Nikoria Anzana Grounds kung'ethanira na Two Rivers Mall. Mwago witu togoretio ni Josega Tutura Kamoko DJ Faxo Odomwe na Karibu. Na oho ni ukanegererio kigosho ni Garuya Junior na Sameirogo. In the mix DJ Dibu na MCB Gathumba. Mwagoyo ni urugamirĩirwo ni Mountford Homes, Finsco Africa na Zaidi Maize Flour. Ni juma mothi tariki 19 mwago witu emwe kwemwe kuma Anzana Grounds na kuigira ni regular matano majo na VIP girie mwe na matano mwago witu utuye shama. Yes, na tigana ndagika inyanya ihade thaa ithano tukwa umuthi ni tariki 16 November 2022 na tunashukuru God ametupea chance ya gukinya oro hau turiruguria gwenda na mituki wiki kuri otene ni wale wakihetuko ni mieke ni utigirire we uri mundu manathio kahora na ni urabangania cia gubango na riu turenda gutigirira we have the right thing for the right moment na hane bia ngiri 300 na bonus ya ngiri 50 bese cirege gwira uma taru horo chure gwe mundu witugithijia keri horo waguha uri na chance ya gukorwa ati we na ngiri 350 na umwene ni ukugirira tunini icio ingi nigetha wike maundu maria mangi ureka icio ingi uri haga kahora gutwataririo horo cio rori na ngo ni ukidoke tukorwo gatagati ka ndole maro ya besha duture dukiwe thimu yaku tume shiringi 99 people ne 50709050 account letter K you have your money. Tukicoka he bwana githiji nigetha tutirihirire ithaa riri ndina ndagika ta mugonja tuthie ithaa ithano before then bwana githiji. Yes, tumahaha ati mundu kwenda kuigithia no aigithie kahora no na itana Kenya hau kama ujire mundu atiriri tukihanda kama ure tutihandaga indo tutihanda mbeca nyingi no tukigethaga mbia nyingi ukuingira mugunda ri uhanda ta 2,000 no ni ura expect bebe ndenge ciara muti umwe uguo mundu othe we investor uthikiririe mundu ucio urenda kuigithia ajia kahora oya 1,000 ciaku invest o kahora mundu uyu urenda ika kama ure kana ika 2 kana kiama kirathikiriria ri mundu ucio we hau urathikiriria na ni araigua atiri ni 250 ma thaa ici ri kacingurutako taru he jamba ci ha Astro akairo. Yes, relethi kunyoma gutahagu githimiene yo ajuma heka ndaitago mushai wakinya hugirio mushai me hau maredia maguta tha ici na marori athiri hari ndu hangiuka mundu akari tunini kende mataririe mundu wothe urathikiriria na ciringi 1,000 riu 1,000 ni jigana ta deposit ngiri 150 ri tukomeri gana itandatu urikia kuriha kama utareke nguhurire mathabu mahuthu thaa ici ri turaria nawe ri idia kura mugondo cio na maembe na ni kibara kiamo ungigura ri kwanza uri uraigirira deposit waigirira deposit no uthie wirige waigirira deposit no wanji gutua maembe kugo megucokeria 90 okimere-ini giki ngiri cio 90 ri riu ukiurikia kamugunda gaku ni kuhuthia maica Kamau na angikorwo we undu mwega no undu muikaru wa guikara wega ni guikara maica kahora utari na mahenya namo comfort maica matinda matengera hatikona hena riri kaingi kira gituma andu magetigira kugura maripo ya pole ri ni gukorwo hihi naguo ni kuingihiria andu aingi matarikagia rethi kambuni nyingi itumukanaga. Very good, I like that. Kaundu kega muno ni kwagire riri Kamau na reke ndaririe wega haha andu magauka makagura mugunda magacoka makaga kurikiria mwene mugacoka inyu mwagura maripo pole ri mugakorwo ndukana twi hamwe nie tagithiji kumbe mwendagiria mugunda na kera uri pole agora le pole we ora pole na mukwenderia rari onake pole acha ithuĩ ta Star Life ri turikanagia
na mwene turikanagia na mwene nigetha riri Kamau we ona twakuhe chance ya pole pole ri mieri 6 ingithira uremererwo ri no tukuongerere ndiwe kana twi hamwe tondu tutingikiuga atiriri tutingiuga ati mieri 6 no nginya ati tigetie ngiri 20 ati no tukuhurire ati tukwira no tugutahire mugunda no mundu ucio urathikiriria waigirira ngiri 100 umuthi waigirira ciringi ngiri 100 mieri 6 ithire ithu tuikaraga thi nawe kwate ni githenji ndi available muno tuikaraga thi nawe ngakwira muno itu ha ni haikara uru mano ngutware tu another level tukinyukie reke nguge mieri 2 ukorwo warikia twi hamwe ucio ni mundu wa installment na ni njuga atiriri Kamau tareke nyambe jari nginya andu 50 ndimere atiriri tiga gukira na kuu thutha nduka ukasa ijuge ndi murwaru tuteithie ura ukuhona angikorwo kamurwaru gaku ni kwenda broti na wina ciringi 50 ri tu ngatira ki na wina itanya ni ukuona ri na tareke ndimere kiugo kimwe Kamau gutiri kindu thino tuturaga ya Ngai kiri kiyoka muturire wa mundu apangite yes gutiri kindu mundu ni ku risk Kamau umaga from one level to another for risking ona thaici ithuĩ twĩ wĩra tũkoragwo tũriskĩte no tũrokĩrwo rũcinĩ twĩrwo rĩu mũrakĩmenya nĩ tũkoragwo twĩna kahinda ga kweheria andũ na rĩu tũrakuonia wĩ risk-inĩ yes but we risk each and every day mũndũ ũcio ũrathikĩrĩria mũndũ ũrĩa ũtũraga mũno na athiaga kũraihu nĩ riska nĩ mũndũ ũrĩa wĩigagĩrĩra ngiri 50 atoĩ kũrĩa ngiri 200 ikuma nĩ mũndũ ũrĩa wĩigagĩrĩra ngiri 100 atoĩ kũrĩa 150 ikuma twi hamwe ni mundu rithiaga kahanda yembe akimenyaga mayembe ri ndahanda amenya taribu na rutika no kwigia andu magitwiri gukubana na tukari twa haya purchase ni ukoraga kari na haya purchase ukarihaga kahora akone kuhota kurihaga kari no na korwo andu no manjigwe umuthi Kamau tucenjanie ruhuru ucio twambe tuhere ngari ni tuthi migunda-ini Kenya ni no tunini uhoro wokia na nikio raigire thirikari rogire atiriri kiria kingiteithia muno ri ni andu makirwo tunyumba ni tuwi mundu we gwake Kamau manga ikaba ha maguru nginya matu na wathie mucie no gukira Kamau ukorwo uragieka tariu ni ndiramakire muno Kamau tareke nyambe ngwire covid ni abundithiria andu muno makorwo thirikari ni raniri rauga angikorwo we mama ni undurikire Nairobi uchomoke ora mathaiji Kamau wina ngiri 50 mahe namba yo ukawigirire reke nguhe namba na Kamau tareke nyambe ndimere atiriri mundu renda kuona thogora ni maitho tutwaranaga free tutirihagia ona ciringi imwe gutwarana kuona mugunda Saturday each and every Saturday ni gutwarana ungihura namba eno aria mekuhura ri nie ndienda mundu abuke giti ambia thione Kamau tuga atiri ungingira supermarket wage kiria urenda teke comoka waingira matuone tikurenda tura no angikuru na nikio twiraga andu ni free of charge go and see wambe one maembe thitima dakika icio 5 kilomita 1 kuma main road nigetha wigirire alright reke ndimahe namba ya thimu na namba eno ndiracokera ngaiga waigua ABC tondu andu ingi ni marahura waigua ABC andika tukiugo shamba nigetha uhurirwo alright namba ya thimu ni weno muthikiriria hingura thimu yako etha karamu tu na karatathi uhoro uyu uguteithie 0701 34 30 08 0701 34 30 08 na peo ungihura thaici kana tumikiugo shamba mani uguteithio bas yes utajipanga tu ni thaa 5 guko ni gwa Kameme Kamau gitugwagarara ithaa tugicokereria ni uhoro makiria na tutigirire ni turorete gacira-ini gawe guteithika na kuma level ya kwaga kumenya bas nigetha horo cio kinyanire cheza lotus siondoto
ndakura wina 60 bob urato magwe pebilia 77700 na account gekira kigwa Kameme loto igagotuwa muhotani sana kwa sana uguruke na jamu kwina gari kwina kina muri kora fatarani ando mugwaja o mudu aneyo giri igana icio ni milioni ni giri magana mugwaja wega besha hore ndugifange uguthuka na ihenya nigetha birthday ya mugwaja ya loto ikitirihererwo ikeno cigithie na mbere kutirihererwo ikorwo wene we uramukira kiheo thano cia utuko. Kameme kayoka muige Kameme Classifieds. Management ya Kantafu ni ratagathira amemba othe ati marihi ma kuruta taito ni magoithitio thogora kuma ngiri 80 nginya ngiri 60 nayo transfer ikagoithio kuma ngiri 50 nginya ngiri 45. Ofa eno irathie na mbere nginyagia December 21st. Oho Kantafu ni marakumenyithia ati kuma mweri 1 January 2023 aria othe mena certificate cia phase 2 to phase 7 na icunjĩ imwe cia phase 8 10 nginyagia 14 moke marihe taito todo certificate icio itigatamburekana kwanjia January 2023. Shera ofisi cia Kantafu Nyamakema Mariam Arcade Building Crossroad kanohore thimo namba 0789938583. Kameme Classifieds. Nĩũgiĩtwo nĩ ria mũgũnda-inĩ waku wa mbembe. Maximus nĩ ndawa kuma Amiran ĩrĩa ninaga mĩthemba yothe. Ũhuhagira mbembe itanamera kana ũkahuhĩra rĩrĩa mbembe ciamera na mbembe ciaku itingĩthũka. Maximus ĩna ndawa ithatũ iria itomaga ehurane na ria nginya rĩrĩa rĩtaiguaga ndawa rĩgathira kaimana. Hũra Maximus tĩri-inĩ mũigũ nĩguo ĩrute wĩra wega. Ũtũmagĩra mililita 300 harĩ lita 20 cia maĩ kana lita 3 harĩ ĩka ĩmwe. Wona wahuhĩra Maximus ndũkona ria mũgũnda-inĩ ũcio nginya mbembe cikũre. Maximus yonekaga Agrovet na ithimi kuma lita 1 5 na 20. Ũhoro makĩria hũra 0732457924 kana 0800720720 hatari marihi. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme kayoka muige. Thimũ citũ nĩ 0203121110 kana 0707670977. Oh great! Shabikia ligi kemkem ya Europa, Bundesliga. Furahia mpira inavyofaa. Makocha wapya, Robert Lewandowski ameondoka, Daniel Farka amewasili. Usajili wa hali ya juu, Matthijs de Ligt na Sadio Mane. Mabwana wa rekodi Bayern Munich wako tayari. Je, Dortmund wataweza kuwababaisha? Dimba moto zaidi kipekee kwa Star Times. Shabikia kwa kulipa Aerial Classic Bouquet kwa shilingi 899 ama dish nginya 16 harĩ game 17 betika magakũrĩha wagĩa ciothe 17 harĩ 17 we ona nĩwo kũmarĩha tondũ ũgũkorwo na ciringi milioni 200 na kubet no ciringi 49 tu. Season ino ndirakoma kirathi. Ino ni season yakwa. Season mpya, jackpot mpya. Betika leo nimokete na mega jackpot jero ya shilingi milioni 200. Na to uguo tu, ko bet no shilingi 49 tu. Kuri huo ni wona wagĩa na kuma 11 correct predictions. Betika jukwaa la mabingwa. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK 0000404. Haya, Mrs. Kefugi, neke kiolu. Neke wakuwa mafuku maingĩ ũũ. Katarĩ homework. Woi mai. Kama nĩ mafuku ma homework ya gĩthũngũ na no nginya ndĩmahĩtũkĩre mbere ya. Woi, mathaa nĩ mathira rĩu nĩ ihinda rĩa science. Ndigothekerera tondu onanie ndĩna thĩna ta ũcio. Teneri, kumark na kuheana homework ri wari wira mũritũ biũ na ndwathiraga ukirĩki ũyũ ũngĩũka ingĩra no rĩu wĩna Mwalimu Plus Learning Management System mau nĩ maũndũ ma tene. Mwalimu Plus ĩteithagia arutani kũmenya ũrĩa arutwo marathoma na gũthondeka report na gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ manyita kĩrĩa mathomithio. Oho Mwalimu Plus ĩteithagia kumark na grade homework na makĩria moguo thukuru ũkaheo tablet na software ũguo mũtigũtinda mũkĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your students and parents an edge over others.
Mbogi ya EPL rĩu mwe sorted. Game ciothe 380 cia EPL rĩu cie live thĩinĩ wa K24+ app. Ndukae tukune nditimurano ici. Timu yaku nĩ gũtambũrwo kana nĩ gwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24+ app. But that thano ndagika 12 tuna ndagika ta 20 uguo na bwana githĩnji nigetha tutirihĩrĩrie ũhoro wa wĩigithia na wonjorithia na nigetha tukorwo twi page-inĩ ĩmwe. But before tũgĩthiĩ ho mũndũ gwĩtwo Thiĩnĩ nĩ ngwenda kũigua tatu ikinyĩtie mĩbango kũ ya kũtuga andũ aitũ na mbeca. Tatu ndĩracenjia ĩrathondeka hotani o thutha wa ndagika 30 kana o thutha wa nuthu ithaa. Tatu nĩ ĩkoragwo ĩgĩthondeka hotani na gũthaka tatu nĩ kũhũthũ mũno. Kila wika no gwetha namba ciaku thitho cia munyaka wathi na shohare ha M-Pesa paybill ya tatu ni 150 wanaweti account name ugekira namba ciaku icio thitho cia munyaka ukarumana na kiugo kameme amount muthenya wa muthi wa thaka na shiringi 70 namba ithatu ciaku cia munyaka ciahana cia tatu kuhurwo maita na 300 na iguru woguo negererio bonus ya shiringi 10,000 thĩinĩ wa vuna na tatua kamili. Na twena mugithi munene muno Saturday no kuria Anzana Grounds haria kung'ethanira na Two Rivers bypass na riu ni Saturday no ainira magakorwo makigwo makenengerera kana magititi magetukura rwimbo na wandu makarwa mukiria na gatutura mwenyewe kana agiokiumaga na kamoko na DJ Fatso Karibi na mundu gwitwo Samirogo na mundu gwitwo Garuya na maine nyimbo cia kigosho. MC agakorwo ari MC Gathemba wa Kameme na mix ikahatukanio ni DJ Dibol. Njumuthi no ri ndugatidio getherera ikeno shigire kuri Anzana Grounds opposite Two Rivers Mall na ni mwago munene muno uyu mwago bitu na umagaretio ni Comfort Homes zaidi maize na Finsco Africa kugashirithia dumweno na wewe ikinya kunigetho kia mukira ikeno ishiri ukakua matano kugikara kwa regular na wathi go VIP urafatara ukorwo na 5,000. Ndagika shukite 17 wa Nyathiondo ni tugwika draw ya 5:30 haria turafatara tukorwo na andu 5 tumane mundu shiringi 300 na bonus ya 50 o mundu na kirora fatara gwika no gutama itemi thĩinĩ wa paybill no ito ya 50 70 and 90 wanawetio account 99. Basi mengine anafuata akiwa mazuri tu. Tukamili tukitiri hesho bwana Kendeji. Yes. Ndio na digimo no mena interest ya shuria na gushia hani gushokio shuria tegiri ithatu. Yeah, thank you. Na kiambere ni andu wa diaspora kuna ndoiga na maroria maigana na maroria kana na beishora heanari no mahadu no mahote ku access WhatsApp. Very good. Nigetha mahote kuigua kana mekorania na inywe. That's great. Na bebe na WhatsApp na bebe ona uge text uge tumirwo mapu we kuraihu ni otumagirwo and then andu acio kuraihu still a diaspora he kaundu kamwe twikaga warikia kugura mugunda we niwe tugutumagirwo tusaine maratathi tutifataraga tutiethaga mundu ungi ati tutumire sister yaku ati compre asha we niwe tugutumira maratathi wethe ithu twikagira andu acio full follow up nigetha hatigakorwo na any confusion kugo na be mundu we diaspora ina WhatsApp umi text na ni juwe ni ukuhurirwo right. Yes. Ucio geroria riri mundu ngiri hakashiri na discount. That's very interesting. That's great. Very nice. Mundu othe uri ukuriha cash kana ari othe mekuriha cash mekugura mugunda ona 230. Okay. 230. Ndio kana tuhamwe ucio mundu wa cash. Ugacokerio gibao hau. Ugacokerio gibao hau. Ugetha handu ambe ukiunange. Ugetha handu ambe ukiunange. Tingeinoka. Na kama Saturday no ri. Saturday no yukite. That is this Saturday now. Yeah, this Saturday. Twina site visit. Na ne free Kamau. Nigugire tutikari hionaki na ithui njugaga atiriri ta Mr Githinji tuthi wone kiri urenderio Kamau na ona tareke ndi matari ha tonie kundu guothe before you make a step buying a land first see abawone twi hamwe acio me diaspora no ndumira mamu wanyu kana ndumira sister yaku abe oniriri kiri urenderio tondu Kamau we undu mwe kwiranira maembe na he undu ungi kumakora no ithuĩ ta Star tugaga atiriri we deliver, that is why turihagia hatari
guthi kuona ni free site visit ugaikarira ngari ugathii ukona kiria angikorwo mama wanyu atutumira ugathii ukona mugunda wa gukenia uka deposit twi hamwe muthenya wa Saturday kuma thainya twi kuria mugunda-ini tugathii kuona mugunda no ria njugire no undu muhuthu muno kuhura tu na beno na beno wahura uge ni Saturday ndenda munjikire gite-ini uguke gitete na nitene nigetha uthii wone migunda ino andu aria me kuraihu atakohote kuoneka na Saturday itia mapu Kamau ugatiriri gofroti gaka gatana thirari tu 250 tondu kamutereke ngwire thaici turaria nawe mwaka moroka tutiguko tukiaria uhoro wa 250 ina land issues ti mundu ni mangi thiini wa migunda na muthikiri wathikiriria hau mundu ucio ureuria atiriri na riu tondu ndo ya biari he mundu rajuriria atiriri Kamau ati wigithia niki what is investment riu to gethi njiro ati ndo njiro wa wigithia ri investment niki ndiramura atiriri investment ni maitia matatu ese kiwaga future ria mbere investment tondu ya muthenya wa muru wa mbere ni future wa kene ni tondu wa muthenya muhiu muthenya ora ukiaga uga Kamau mokerwo hatiri undu ungi no ucuhirie ga mugunda no ndu wa gatatu investment ni tondu wa ciana ciaku kugo ungiega umuthi uge atiriri ni da invest thaici wanyita maundu matatu megwate wanyita undu wa mbere future yaku we fiti kindu gia keri uhoro wa ciana ciaku mani ukona handu ngiciira haria ni hanyi no uhoro wa gatatu Kamau gutiri undu ungi kuhofaniria wa kindu gia gutengerera na thiini wa bururi witu wa Kenya kamutereke ngwire na andu mathikiririe thiini wa bururi uturaikara ona thirikari irarumbuia investors if you have something ona tari igutire na foundation yaheanwo cia thirikari cia hasura no urerwo atiriri niki wi nakio tuonie wiu Kamau kana riri ni mabuku mariko wandikaga nigetha tukuongerere but without something ndungiteithika I agree thiini wa bururi uyu kana haria hothe tukoragwo utari kindu ungionia mundu nigetha add ndungiteithika uguo thaici mundu urathikiriria ungiuka wigirire 50 ona no uthi wire mundu atiriri ndeithia turikie kamugunda akionaga kamugunda ri ni aguguteithia mwena karugano ona thiini wa bururi witu ona ungithia handu makuoya kanyamu umonie title those people will see ni monaga atiri mundu uyu ri he kuria thiite tumeciria twiho no ti mundu wikaritio unde bururi witu en handu arenda guthie mugithi urajithikiriria mundu ucio kwacha nino anjariria atiriri andu aria makinyite rikarito mundu uraigwa riu kuma Nairobi na nijo ni toni andu ingi rikarito mundu uraigwa atiriri riu ginya haria hakinya ri nenda kuguthuka handu na riu ti handu ha gucoka ni handu riu njikare ginya ria ngagitwo nie the best place ihindari handu hatari na goro hata ugutengeria ti uhume handu ugutengera wikare ni hatari rugendo ruraihu na hatari rugendo Nairobi na no igwe ni twakuhandira maembe miti 10 uguo we uri andikago hau embe-ini riaku kongerere ngitano kongerere ngitano kana kamwe ri ugabie maembe uige greenhouse nigetha utwikanagie kuu na kanyatha yes utwikanagie kuu na kanyatha tondu rike Kamau na matu ni kundu rauma na gakari gaku in 45 minutes we Nairobi uguo ni uguthi uthondeke kaiga hau tariu ona tugithie andu mamakambaga muno ugithie matu ukora macaneti nyingi muno kuwirekereirio ni arume na andu mundu ureciria urona mundu ni igua Nairobi ri ni ikara kaundu gatari kega tondu reke ngwire Kamau mundu uria wigicagi thaici in economy that we are going through mundu ucio handu hega muno araingirwo hau mugunda agatua matharu akaingira nyumba akaruga no thaici ithui nginya kamatharu kau ni kugura no we handu kamugunda kau wathi waceki wanda kugatagata matharu maembe-ini wari kama na itongoro kou thiini ndagwa wi sawa ni kugatagati ucoke wikarire gati hau no mburi urona ingi he muthuri tareke ngwire Kamau he muthuri twendeirie golden prime phase 1 muthuri ucio ngeniri muno athire akiriga kia giake agicoka mburi kou ri mburi imwe ni 1,500 akigura mburi 50 agicita ku kiharo kiu eka atia agura 50 by 100 yo agura acita ari akendeka mwanake cio murerere arehaga mburi imwe guku Kamau ri ni 3,000 mundu ucio kamugunda gake ri ari o Nairobi hatiri undu areka tugicoka tukienderio ngi andu mauga ati matugo ticiaraga nyanya agithia akihanda agikira greenhouse nyanya yake ku thiini ndirorekaga ni uria itheka mundu wina gafuroti wiciragia njuga atiriri kuraga furoti wiciro gwika nako winako
Ukimenya no karongerereka gukira. Ni tiga kuga atiriri ngai ingigura ri kungicoka wikare gura wikarage nako wiciragia uri gwika nako. Beautiful. Anyathiendo. Yes sir. Are you a mnunuzi? Niĩ ndĩ mũgũri niĩ reke ngwĩra ndaigua rĩ niĩ Saturday nĩ ngaikũrũka. Nĩguo gwĩciragia Saturday. Saturday nĩtũgathiĩ matu. Nĩ ngathiĩ nani ngona. Tuonere. Na tũigithie. Tena nĩ tene. Tume at least na ona tũgĩkaga kũgĩkĩgũra mũthenya ũcio rĩ. Next week tũkĩona mbia no nginya tũkagũra. Na nĩtũkorwo tuona nĩkĩ. Tatu no ikunengere mbeca nayo ikuruke kuria Saturday ni tondu mathondekaga hotani thwa ndagika 30 na kirio ubataraga gwika ndakwira no guthii haria ugetha namba cia kwitha cia munyaka uria ukwenda gucietha agoka nacio haria ugekira paybill ya 33 ni 150 wetio account name riu hau no gwikira namba cia kwitha cia munyaka uromaneri na kiugo Kameme kiriki uguo kiro weka wathakana muthi twathakana ciringi 70 no ririkane kwina ciringi 100 iria ni guaranteed no ginya cihotanirwo o muthenya gwa tatu kabisa tegere ndagika 8 tutiri hebo na githinji yes agwiciria riu ni no samari tu gwika uguo na nigetha tuganire horo na muthikiriria niguo muhe namba ringi na tuthongete reke njira muthikiriria atiriri mwana witu we uranjithikiriria we uraigua atiriri githinji he kaundu aranjariria ni wego twitu atene na uge atiriri tondu ndina gakiri ici 50 ri tareke njigirire nyone uria gugucoka guikare na ngukwirira atiriri gaidari aruta mundu one place akaga kumukinya kuria thiete gaidari oya mundu na mandiko ni mamaugaga aragia horo akiambiriria anyithite kirikiro ndangiguko direct ukibigirire 50 kimenyaga ndwirikia undu ngigwire ngwirire muigithia we gutugutwarana ni atiriri ndukerira na weciria thaa ici muigithia urenda gwiciria horo wa kuigithia ndukambe gwiciria horo wa maundu manene amba gwiciria horo wa matu na nikio ndwaranaga free nigetha wone kuria ndireranira ugo muigithia ni thengio na ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwikara mitambo-ini na njoke ngwiriria atiriri mundu wothe wina kamugunda ucio ni mundu utaragwo plus he muthuru anjia atiriri Kamau na ni muthuru angeniri muno tuikarite akinjira atiriri tini njaragia na andu mena indo ingihuteka ngimuria take kijira tataito ngimuria riu wanjira uguo niki akinjira ni woka kunjira wina milioni 10 bengire icio ne ire ya rimwe na ithire no wina kashambari no unjire wira handu haku na mundu ucio ngiona ni make sense ne muno thiini wakwa ati umuthi ingioya kiria ndina kio thie njigirire nigukorwo ngitara plus muthenya wa rucio kama urekenjaririe kiama andu manyitanaga nywe muria ikundi cia nduthi ikundi cia thoko andu aria manyitanaga mageciria kuigithia anybody nywe mwena ikundi andu aria othe mena ikundi mwoka mwagura eke mwe kana igiri ni tumuheaga one plot free broti motoka muhe free ni tondu ariri na by the way angikorwo muri ikundi cia andu 16 na magura eka igiri na murenda o mundu yume na taito ritwa riake niguo twikaga o mundu taito ritwa riake o mundu taito ritwa riake o mundu taito ritwa riake kana murenda taito matha taito imwe uguo niguo twikaga tutwaranaga hingia wendi wa muigithia haya muigithia nake ungiuka arenda tuongerere mite ya maembe kou thiini riu by cost yake ithui ni tukumurutira wira ucio ta Star Life tukumunyita guoko andu aitu a site nio mathiaga tugakuhandira iembe tugakuhurira ndawa tondu ithui ni tutura matu wendu ndwithie mirbire tugakuhandira iembe andu angi Kamau ni aya andu a kahora ithui tutitengeragia kirio kuigirira ndaheana ofa umuthi tondu ni undu wa ndugu itu nawe Kamau ya 50 aria abere gibao aria mekuhura mbere thimu abere 20 na wina 50 ni tukuhingurire murango kau hangi tukuhe kahora kana we urenda installment ni 50 tugirigana igirira kiria wina kio tutwarane mieri 6 na mieri 6 yathira tigakura ithu thiuka gutugutaha tukuongagirira mieri ingi tugukiaria na andu ni kwaria cokio giki tuhinge very good mundu ucio akuriha kahora ri taito yake yumaga the same na mundu wagurire kashi kiuria kiega muno Kamau kiria giothe waigagirira waigirira 50 kana 100 ithu tutire ihenya twanjagia process ya taito immediately koguo taito thaa ici turaria nawe Kamau ni kuri andu magurire golden prime phase 1 taito cio matire marikia taito yao ya office uguo watumira mundu taito ni agiaga na motivation Kamau Kamau nawe ungithie wigirire kamugunda ucoke after mweri umwe wone taito ri maona kabokombe
riu ithu tugaga atiriri taito igwetagirira ofici tiwe weterere taito after urikiria kuriha ithu taito turutaga kiria waigirira twanjagia process ya taito ndakwira nginya waigirira 50 thie wenje kioro waigirira 50 thie weirige na riu ungikora mundu agitua maembe maku ni trespasses menya uri ogwika nake sawa sawa tugetirie asante sana juge muthenya wa Saturday twina site visit na ni free of charge tugagutwara free na andu aria othe angikohe hena kiama kirenda thie nginya ndekiariria uhoro wa wigithia ni thiaga angikohe na gikundi murenda njuke ndimwariria uhoro wa wigithia ni njukaga na namba iria nguheana niyo ya maundu mau mothe mundu urenda tukwaririta kiama na mundu urenda kuigithia muthenya wa Saturday twina mega site visit kana twina site visit na ni free of charge na kubuka giti ni free ukuhura namba ino nguheana wire Madam Grace nie muthenya wa Saturday ndirenda mundarire giti giakwa na ngiko murieri ni wega ubuke ite igiri koguo namba ino nguheana hura na wewe kuraihu wewe US kuria kungi tuma message WhatsApp watuma message WhatsApp ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkũhũrĩra watuma ona mũndũ ũkũhũra thimũ ũigwe ABC watuma tu message kiugo shamba ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkũhũrĩra tũgũtarĩrie na mũthenya wa rũciũ niĩ nĩ ngaria na arĩa megũkorwo mabukĩte ite angĩkorwo nĩ ũkorwo bukĩte gĩtĩ nĩ ngwaria nawe nĩgetha tũgatwarana namba ya thimũ ngwaraihũ nĩgetha mũndũ ahingũre thimũ yake na mũndũ aethe kana na karatathi nĩgetha ndimahe namba ĩno namba ya thimũ nĩ 0701 34 30 08 0701 34 30 08 0701 34 30 08 Kamau ngirikiriria mundu aingirora uri mitambo-ini njuge njitagwo Bona Githinji kuma gwa Star Life Lands Limited na ni kambuni ya kwaraniria uhoro wa wigithia na gutwarana uhoro-ini wa wigithia na kwari turamwira lorai kuria mwana wa matu nikuo gutigaririire na nikuo guthaka muno na kuria mwana wa matu mugundu ria turoka kumwenderi kana ria ndakorwo ngimutariria uhoro waguo wi ndagika 5 kuma matu town kilomita 2 kuma main road mugundu ucio nitukuguceirie thitima nitugwikirira mai ma borehole na oga 50 by 100 tugakuhandira maembe mite 10 mugundu ucio 50 by 100 turakwenderia ngiri 200 ma 50 cash buyer mundu wa installment uraigirira ngiri 50 nginya ngiri 100 balance tukariha kahora kahora na beo ndarikia kuheana hura na ni njui nituguteithania asante sana Bwana Githinji kuma Star Life tunashukuru zaidi asante kwa nabere kwa horo wigithia na wonjorithia muno niguo na wanyathiondo yes weto ndukiri na broti ready ali no ugurire na kio ndenda gũgaikũrũka ni Saturday nigetha athie ndionere kanera go tatu yes tatu marakomanyithia muthenya wa umuthi ungithaka tatu uhotane kana wage kuhotana ni uheagwo mweke umwe free thĩinĩ wa Sunday live show harĩa uheagwo mweke wa kumira TV-inĩ ukaheo mweke wa kuhiuria kigoro spin the wheel na hau no nginya wino kana kindu either wino kana besa fari kana wino kana the TV microwave fridge kana gari no nio grand prize gari muthemba wa maruti githi hare ha M-Pesa paybill wekire paybill number ya 33150 wona wet your account name wekire namba cia kwitha cia munyaka amount wekire shilingi 70 kamili K24 Plaza Promethi kireria thimu-ini yaku na ukahota kufuata nditimana ya mifira ya maguru ya EPL live kana imwe kwa imwe kuhetukira thimu yaku kana kuhetukira K24 Plaza app na urakime download kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimu yaku maundu makwagirira tu sana kwa sana wifage na nyamu igwitwo K24 Plaza app ndagika-ini ici ni thaa 5 athuri atumia airetu na anake ihinda ria kuringa druri haha Wanyathiondo andu 5 o mundu 300 na bonus ya 50 todo tumashiriki na itana ni go paybill ya 507090 ni 57 na itana account wekira demo K between the 5 na 5 na nuthu ino draw yaku besha igiki turane ana tha thita wenda besha icio ya thimu yaku tumashiriki na itana ni tu we paybill yo da ko ya 507090 ni 57 na ita account demo K tukitamba sana Gazeti ya